Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwiroreri wa Theophilus TV ndakunyita ugeni o ringi muthenya wa muthi hwaini tabarĩra-inĩ ya Hepzibah, na ndiacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩnyitanagĩra na niĩ o mahinda o mothe, mahinda marĩa twacemania tabarĩra-inĩ ĩno. Ngakiuga nĩ wega Ngai witũ akũrathime mahinda mothe, Ngai witũ agwĩkaga wega. Muthenya wa muthi tabarĩra-inĩ ya Hepzibah nĩ tabarĩra twaranagĩria na tũgacokanĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũkinyagĩra o hwainĩ o mathaa ta maya, mahinda o ta maya, na tũkaigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwarĩria. Muthenya wa muthi nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũrĩ tũnyitanagĩra na ithuĩ kũgerera harĩ SMS, no twandĩkĩre kũgerera harĩ SMS, nayo namba nĩ 0742 41 41 41, na woka WhatsApp no twandĩkĩre, nayo namba nĩ 0742 38 38 38, na woka YouTube no gũtuona kũgerera harĩ Theophilus TV, na ningĩ Facebook no gũtuona kũgerera harĩ Theophilus TV kana Theophilus Church. Maũndũ macio mothe no ũrĩ tũnyitaga na tũkagĩa ngwatanĩro ĩmwe ya kiugo kĩa Ngai. Ndiacokia ngatho rĩa mothe matwandĩkĩire, arĩa marakenio nĩ tabarĩra ĩno na magatũhoera Ngai nĩgetha tabarĩra nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha kĩhote gũthiĩ na mbere, na nĩ tũracokia ngatho. Njĩtagwo Pastor Peter Jeremiah, na thĩinĩ wa studio he ndungata ya Ngai Reverend William Waronja nĩwe tũnyitanagĩra nake tũgĩcokanĩria nake ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na muthenya wa ũmũthĩ hamwe na ithuĩ o tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo studio hamwe naniĩ, na nĩ ngwenda ageithie mwĩroreri, na Ngai witũ nĩwe gũtũrathima. Reverend William Waronja, Ngai witũ akũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Amen. Na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkuona. Amen. Karibu. Mwiroreri witũ wa Theophilus TV na show itũ ya Hepzibah, nĩndakũgeithia hwainĩ mwega, nĩndakũnyita ũgeni kĩbindi-inĩ gĩkĩ gitũ gĩkĩ gĩa gũthagumia kiugo kĩa Ngai, na nĩtũkũhoya ũtũroragĩre toguo watarĩrio, ona ũga comment toguo watarĩrio na namba ĩyo, na nĩtũgũkena mũno. Thengio nĩ tondũ wa kũgĩa hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthathara kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte na ũrĩa Ngai endete tũikare. Nĩtũkũnyita ũgeni na nĩtũngĩenda gũkoragwo hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba icio waheo, nĩgetha tũgakĩnyitanĩra ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai twaragia, na ũngĩenda kũmenya ũndũ na ũngĩenda comment nĩ wega, nĩgetha tũkahota gũtwarana. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na tũkena inyuĩ mũtwĩroragĩra kahinda karĩa gathiĩte na mbere, na no tũigue wega tũgĩthiĩ na mbere hamwe na inyuĩ mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kĩbindi-inĩ gĩkĩ gitũ gũkũ gwa Theophilus Church na Theophilus TV thĩinĩ wa Hepzibah show. Ngai aromũrathima. Amen. Ndacokia ngatho Reverend, no tũtware mbere ya Ngai, na Ngai witũ nĩwe gũtũrathima. Tũcokie ngatho. Nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno Mwathani Ngai ithe witũ hwainĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia. Nĩtũkenete nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ na ũgatũhe wega waku Ngai, na rĩu ningĩ nĩ gwakinya hĩndĩ ĩngĩ ningĩ Mwathani tũke thĩinĩ wa studio nĩgetha twarĩrie andũ aku kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku.
tugucokeria ngatho Ngai witũ nĩ mweke ũyũ tũhete na ũgaturutĩra ona ũtũhe ũtaũku ona ũmenya wa kiugo gĩaku Ngai. Amũkĩrogo ciothe Mwathani, rĩu tũgũkũ Ngai nĩ tũretia presence yaku gũkorwo gwaku Ngai hamwe na ithuĩ nĩ gũkũrehe ũgarũrũku mũnene kũrĩ ũrĩa tũkwaria, na nĩ tũgũkena Mwathani tũtongoretio nĩwe na ũndũ wa Roho waku Mũtheru, tũkĩaria kiugo gĩkĩ na gũgĩthathaũra tũrĩa wendete kĩhane nĩgetha gĩkinyĩre andũ aku Mwathani. Kũnyita ũgeni rĩu twĩ gũkũ nginya tũrĩrĩkĩrĩria, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtikĩra gũtũtongoria, ĩtikĩra gũtũhe mwerekera wa maũndũ na nĩgetha twarie tũrĩa wendo waku ũtariĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩtheru gĩkĩ kĩna hinya na ũhoti wa gũcenjia na kũgarũra andũ aku Ngai. Twakeneana harĩ we ihinda rĩrĩa twĩ gũkũ thĩinĩ wa studio ĩno, reke wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV, agĩkorwo nĩ mũthenya wa mbere gũtwĩrorera, ĩno nĩ tabarĩra ya Hepzibah Show ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia hwaĩ-inĩ mahinda ona mathaa o ta maya. Nakĩo kiugo gĩkĩ Hepzibah thĩinĩ wa Isaia 62 mũhari wa 4 ũroiga atĩrĩrĩ, nawe rĩ ndũgacoka gwĩtwo mũtirike ona kana bũrũri waku gwĩtwo mũkiru ihoru, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai nĩ ngenagio nĩwe. Onawe mwĩroreri witũ wetĩkĩra gwathĩkĩra uga wa Ngai, onawe ũrĩtagwo Hepzibah nĩ gũkorwo Jehova Ngai nĩ arĩkenagio nĩwe mahinda me mothe. Nĩ ndacokia ngatho, rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Hepzibah, gĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma ndagĩka ĩno nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, tũhe gũtũtu no kũ tũkwenda na ũkindĩrie hau, na Ngai witũ nĩwe gũtũrathima nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mũtungatĩri Reverend William Waroja, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda Ngai witũ atũtongorie ũhoro-inĩ wa mũgate, tondũ mũgate tũkĩwoya oro ũguo, hihi andũ monaga mũgate tarĩ oro ũguo, no thĩinĩ wa Ayahudi mũgate nĩ warĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ tondũ twacoka twaigua Ngai nĩ aheanaga mawatho na maceria ma ũhoro wa mũgate. Akaria ũhoro wa mũgate ndũgekĩrwo ndawa ya kũimbia, akaria ũhoro wa mũgate, na ũndũ ũcio nĩ wekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Ayahudi. Na nĩ ngwenda tũmenye mũgate ũyũ, hihi ũyũ Ngai aragia ũhoro waguo, no ũyũ athaga Aisiraeli, ũtiganu waguo na mũgate ũrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ twacoka nĩ tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 21 mahinda Daudi oragĩra Saũlũ, na rĩrĩa werũ-inĩ nĩ mathĩnĩkire mũno na anake arĩa marĩ nao, nĩ tondũ mũndũ akĩũra ndarĩ mĩbango akoragwo abangĩte, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrabanga rĩ angĩkua indo ciake ciothe, ehumbe akue nguo cia magarũrĩra na akue kĩrĩa gĩothe arabatara. No Daudi nĩ atuonagia rĩrĩa orire nĩ mathire na makĩgĩa na ũhoro wa gũthĩnĩka. Na reke tũigue thĩinĩ wa Samueli wa mbere 21 tũigue ũrĩa gwathire ũhoro wa Daudi. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Samueli 1 Samueli wa mbere 21, nake Daudi agĩgĩthiĩ Nobu kwĩ Ahimeleku mũthĩnjĩri Ngai, nake Ahimeleku agĩthiĩ gũtũnga Daudi akĩinainaga, akĩmũria atĩrĩ, kaĩ wĩ wiki nĩ ũndũ kĩ na hakaga mũndũ mwĩnake? Nake Daudi agĩkĩra Ahimeleku mũthĩnjĩri Ngai atĩrĩ, nĩ mũthamaki ũnjathĩte ngeke ũndũ, agakĩnjĩra atĩrĩ, menya ũmenyithie mũndũ ona ũrĩkũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngũrekie na ũrĩa ngwathĩte, na niĩ ndathĩrĩra anake a thiritũ yakwa harĩa tũgũcemania. Rĩu rĩ nĩkĩ ũkĩrĩ nakĩo ũngĩgwatwo? Tahe mĩgate 5 thiĩ nayo kana o kĩrĩa kĩrĩ ho. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio agĩgĩcokeria Daudi akiuga atĩrĩ, ndirĩ na mĩgate ĩrĩa ĩhũthĩire kũrĩo, no nĩ harĩ mĩgate ĩrĩa mĩamũre. Kũngĩkorwo anake acio nĩ mehatĩte andũ anja. Daudi agĩgĩcokeria mũthĩnjĩri Ngai ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ nĩ tũhatanĩtwo na andũ anja matukũ maya matatũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndoimagarire rĩ, indo iria ina anake akwa ciarĩ nyamũre, ona harĩa rwarĩ rũgendo oro ũguo ta rwa ndũire. Githĩ ũmũthĩ indo icio
itingĩkorwo irĩ nyamũre makĩria. Mũthĩnjĩri agĩkĩmũhe mĩgate ĩyo mĩamũre nĩ ũndũ gũtiarĩ mĩgate ĩngĩtiga o ĩrĩa yaigagwo mbere ya Jehova ĩrĩa yeheragio mũthenya ũrĩa hekũigwo mĩgate ĩngĩ mĩhiũ. Mwathani akumio. Amen. Ndungata ya Ngai Reverend Waronja, nĩ twaigua ũhoro wa mĩgate. Daudi mahinda marĩa oragĩra Saũlũ nĩ mathĩnĩkire na anake arĩa marĩ nao kũu werũ-inĩ na makĩaga gĩa kũrĩa na makĩaga gĩa kũnyua. No agĩteng'era hekarũ-inĩ agĩkora mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Ahimeleku. Na rĩrĩa Daudi oigire nĩ arenda gĩa kũrĩa, mũthĩnjĩri Ngai ũcio oririe Daudi atĩrĩrĩ, amwĩrire gũkũ gũtirĩ na mĩgate ĩrĩa ĩhũthĩire kũrĩo ni ya kawaida, no tiga o mĩgate ĩrĩa ĩigagwo harĩa hatheru mũno hamũre, ongorwo nĩ mehatĩte andũ anja. Ũguo nĩ kuonania ongorwo nĩ meamũrĩte nĩgetha mahotithio kũrĩa mĩgate ĩrĩa. Na niĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ no egũkũhe ũgĩ ũgĩtwĩre ũhoro wa mĩgate ĩno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mĩgate ĩno yarirwo nĩ Daudi rĩ, nĩ andũ mateng'eretio nĩ thũ, nĩ andũ magĩte gĩa kũrĩa na me werũ-inĩ, na nĩkĩo mateng'erire hekarũ-inĩ nĩgetha makahoe gĩa kũrĩa kuo. Ngoria mũgate ũyũ Daudi maheirwo tondũ warĩ wa kĩgongona harĩa hatheru hamũre rĩ, na ndaringithania na mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, hihi nĩ tũhotete kwĩyamũra toguo Ahimeleku erire Daudi nĩgetha tũhote kũrĩa mũgate ũrĩa tũrĩaga thĩinĩ wa hekarũ ta ĩyo yarĩ na Ahimeleku? Thengiũ mũhunjia. Amen. Nĩ ngwenda twambe tuone tũmenye mũgate. Mũgate ũyũ rĩ nĩ kĩ? Na mũgate ũyũ wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ mũgate wa mũthemba ũrĩkũ? Mũgate thĩinĩ wa Isiraeli warĩ mũgate wa ngano. Amen. Nĩ ngano, na Isiraeli ngano nĩyo yarĩ cash-crop ya bũrũri ũcio. Na nĩ yoimaga yathondekagwo irio cia kũrĩo hĩndĩ ya magongona. Ũguo mũgate ngano ĩyo yathĩo, mũtu ũcio wa ngano warugagwo mũgate ũcio warĩ irio iria ciatĩĩkĩte na ciamũrĩtwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Kĩyahudi. Amen. Ũguo kũndũ kũrĩa guothe kwarĩ na iruga no nginya kũngĩagĩire mĩgate ya kũrugwo arĩ irio iria irĩagwo hĩndĩ ya magongona-inĩ, magongona ma gĩkeno, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ndũhi andũ makenete, mũgate nĩ wakoragwo kuo. Amen. Na o andũ nĩ marĩ irio iria marĩaga ciao, mamũraga irio magaciba nĩ irio theru, na irĩagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Tũngĩrora ta ithuĩ mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Gĩkũyũ nĩ tũrĩ irio iria irĩagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩ magongona ma gĩkeno. Amen. Agĩkũyũ nĩ marĩ irio cia mwanya ciĩtagwo njahĩ. Igongona rĩothe rĩa Mũgĩkũyũ rĩa gĩkeno rĩa kũrakenwo, kwĩna maũndũ mega marakenwo, maũndũ maingĩ ma mĩthemba yothe, kwĩna mohiki, kwĩna magongona marakenererwo, kwĩna gũciarwo, birthday cia mĩthemba, gũtiagaga irio cia njahĩ. Ũguo njahĩ Gĩkũyũ-inĩ ciarĩ irio iria itĩĩkĩte mũno, atĩ igongona rĩtarĩ na njahĩ rĩtiakinyanĩrĩte. Ũguo nĩguo bũrũri wa Isiraeli ngano yarĩ irio iria ciatĩĩkĩte mũno, mũgate watĩĩkĩte mũno ũrĩa warugagwo. Na mũrugĩre wa mũgate ũcio wa Isiraeli, mũgate wa igongona nĩ waharagĩrĩrio na mũharĩrĩrie wa kando. Na maandĩko nĩ maragia ũhoro wa mũgate ũtarĩ mwĩkĩre ndawa ya kũimbia, mũgate ũtarĩ kĩndũ wongereirwo, ngano ĩtarĩ kĩndũ yongereirwo onakĩ. Ũguo ũrĩa oimire mũgũnda na ĩgĩthĩo na noguo ĩkũrugwo mũgate, tondũ nyamũ ĩyo nĩ nyamũre na nĩ ĩtĩĩkĩte, nĩ irio itĩĩkĩte cirĩagwo nĩ andũ matĩĩkĩte, andũ matathahĩte, irio itathahĩte nĩ ngano. O ta Gĩkũyũ tũrĩ na irio citũ cia igongona cia iruga, cia irio ta njahĩ. Na ũguo twathoma twaigua Daudi nĩ gũteng'erio ateng'eretio nĩ Saũlũ, na nĩ makuĩte indo iria marĩ nacio ciothe na makĩninĩra kũrĩa marĩ makĩhũta, gũkinya handũ makĩhũta na magĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai. Wa mbere nyũmba ya Ngai nĩ kwaigagwo indo, nĩ kwaigagwo irio,
cia kurio ni andu aria mangiuka kuo. Amen. Ona riu nyumba-ini ya Ngai umuthi ni kuri irio mwandiko maraiga murehe indo nyingi magetha ma irio cianyu ona miro ya mbere ya irio cianyu ona icunje cia irio cia iju cia ikumi cianyu citwo nyumba ya Ngai niguo araritie thiini wa buku ya Maraki citwo thiini wa nyumba yakwa nigetha nyumba yakwa ndikage irio ndikanage irio uguo ni kuri irio ciaigagwo nyumba-ini ya Ngai nigetha andu aria othe mangiuka kuona mangiuria nyumba-ini iyo hekalu ya Ngai matikage kindu mangiria no ni gahindo ona icio ciothe irehetwo ri ni twaigua aya ni makire na magikora gutire kindu kiari kuo hekalu no ni kwari migate iria yari miamure migate iria itekiritwo ndawa ya kuibia tondu yari ya igongona na muthĩnjĩri Ngai akimera atiriri guku gutire kindu kingi gikuo tiga migate iria ya igongona iria miamure iguku iria tangirio ni mundu o uguo ndingirio ni mundu okurio ima okiaria mugate ucio uyu ni mugate mwamure na ni mugate murutira igongona ya gutherithio uguo ndungirio ni mundu uria tarie mundu titikanetie na kuanetie maundu make gugituika gutire kindu kingi tiga migate iyo agikiorio atiriri andu aya mwinao ri o mahana atia niguo Daudi akimeria atiri akimuria ati andu aya ri ndinao ri ti oru ni atheru ona ni mehatite maundu ma andu anja uguo ni kuga atiriri matithahite riu ri uguo ni marakuoribai kuria mugate wa kigongona tondu ti athahu niguo uguo ri nikio metikiririo maria mugate uyu tondu ariagwo ni andu methahitie oro uguo ndiariagwo ni mundu waganite ndiariagwo ni mundu wihitie mundu wina mehia tondu already ni rikitie kwamurwo ni kuri migate yariagwo kuu nega kirio ni mundu wothe kuria ngiuma no ino yari kuo hindi iyo ri ni iria yari miamure iria yarutairio igongona igatherithio nigetha riria kurio ri ndikurio ni mundu wothe kuria ngiuma kurio ni mundu nake witheretie na ni mwamure kurira migate uriku mugate ucio anake magigikuo ribai gukorwo matiethahitie niguo magigitikira kuria mugate uriku mugate ona makiria mugate ucio na guti undu wari muru nawo na ndungiamathukirie tondu gutiathahu wona na matingiathahirie mugate uyu tondu gutiathahu mugate undu ungiamathukirie tondu naguo ti muthahu wari mwamure niu heturia wanjuria mugate ucio waritwo hindi iyo ri umuthi ni kuri niguo wanjuria umuthi ni kuri mugate ta ucio waritwo hindi iyo ucio mwamure wari kuo utabati kurio ni mundu oro uguo ni kuri mugate ucio wikuo thiini wa nyumba ya Ngai na mugate ucio ri ni mwiri na thakame ya Jesu Kristo amen ugithoma maandiko thiini wa Johana 6 Johana 6 niraria ekoiga nie mugate uria umite iguru nie mugate uria umite iguru na nie mugate uria wa muoyo uria umite kuri awa ni kwaria gwa migate yo literal migate ya ngano no riria Jesu okire ri okire agituika mugate we mwene agituika mugate utari muthahu mugate murutire igongona riu ti uria wa ngano wa mwiri wake uria aurutire igongona nigetha utuike wa igongona ria gutherithia andu mehia mao na mugate ucio ri mundu ungiuria mugate ucio muthahu no umuthukie na ni tukwona maandiko tuguthoma maandiko macio me haha uria mundu uthahite angiria mugate ucio umite matu-ini uyu warirwo ni Israeli wario wa tiri-ini wa mugunda no mugate wa umuthi uria twina guo ri ni mwiri wa Kristo niguo mugate uria wi nyumba-ini ya Ngai ona muthenya wa umuthi na ni mutiku mugate ucio hindi atukure mugate ucio ri thiini witu nitumenyaga ni mwiri wa Kristo turaria mwiri uria wamuritwo
mwĩrĩ ũrĩa warutirwo igongona nĩgetha ũtuĩke ithĩria mehia thakame ĩrĩa yaitĩkire mwĩrĩ ũcio kuma mwĩrĩ-inĩ ũcio nĩyo yatũtheririe mehia na thahu ũrĩa twatũrĩte naguo ũguo mũgate ũcio nĩ ũrĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgate nĩguo mwĩrĩ wa Kristo Jesu Kristo ũrĩa ũrĩagwo nĩ mũndũ ũtheretio ũthahũrĩtwo thahu wake ũtheretio mehia make nĩ thakame ĩrĩa yumĩte mwĩrĩ-inĩ ũcio na nĩwe Jesu Kristo ĩkuo ona gũtuĩka mĩhũthĩrĩre ya mũgate ũcio rĩ andũ nĩ mamĩagĩire makaũhũthĩra ũru mũgate ũcio ũkahũthĩrwo ũru tondũ twĩtĩkagia rĩrĩa tũkũrĩa mwĩrĩ ũcio nĩ tũhũthagĩra ota ngano ĩyo no thĩinĩ witũ rĩ nĩ tũramenya ti mũgate tũrarĩa wa ngano tũrarĩa mwĩrĩ wa Kristo na no tũragia atĩrĩrĩ o ta ũguo mũthĩnjĩri Ngai oririe andũ arĩa mararĩa rĩ mayahana atĩa nĩ atheru tondũ mũgate ũyũ mararĩa nĩ mũtheru ona ithuĩ kĩũria kĩu kĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ ona kĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ no rĩu haha rĩ Daudi nĩwe wacokirie kĩũria kĩana kĩa arĩa marĩ nao tondũ nĩ amoi no matindĩte nao maikarĩte nao matũrĩte nao nĩ amoi marĩ atheru ũmũthĩ rĩ nĩ tũkaga nyũmba ya Ngai tumĩte mĩena mĩingĩ matũra maingĩ na cikaro itiganĩte no rĩu rĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩkuo rĩ ndangĩmenya mũndũ mũtheru no tarĩ mũtheru no rĩrĩ o mũndũ rĩ nĩwe ũrendwo emenye kana nĩ mũtheru mũthĩnjĩri Ngai ndangiuga nĩ atheru tondũ Daudi aigire tondũ matiuma hamwe matirananĩtie matitindanĩtie ona matikaranĩtie thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩwe ũramenya kana nĩ mũtheru na nĩ harĩtio maandĩko-inĩ atĩrĩ mũndũ ũngĩrĩa rĩu mũgate ũyũ atarĩ mũtheru rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mangĩmuma thutha na wĩ maandĩko-inĩ na nĩ tũgũthoma rĩu Daudi rĩ o ta ũguo tũraria rĩ angĩahatĩrĩirio angĩatindĩkirwo mũno nĩ ng'aragu ndera mũthĩnjĩri Ngai ithuĩ tũrĩ athahu ndegũtũhe mũgate ũyũ rĩ angĩciririe kũhenania hihi rĩ kũngĩaikarire atĩa angĩhenanirie o ta ũrĩa andũ angĩ ona ũmũthĩ mahenanagia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩ ũmũthĩ ũragaya mũgate ũcio kũrĩ arĩa mararĩa rĩ we nĩwe wĩkaga wĩ mũtheru ndangiuga ndũrĩ mũtheru we waria ũyũ ũrĩa ũhana rĩ nĩwe ũkũnyitwo nĩ ndirũ kana thahu na nĩ tũgũthoma maũndũ macio marĩa maraiga ũrĩa mũndũ angĩrĩa rĩu ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ũngĩbũra Biblia thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere rĩ nĩ gũkuonia ũngĩguũria mũhari wa Akorinitho wa mbere 10 na mũhari wa 16 rĩ nĩ gũkuonia mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa mũthahu 10 wa mbere 10 Akorinitho wa mbere 10 Akorinitho wa mbere 10 mũhari wa 16 ũngĩthoma nĩ ũkũigua mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa rĩrĩa tũkaga kũrĩa mũgate ũcio rĩ ũcio wa kĩgongona rĩ he maũndũ maingĩ no mũndũ erĩtwo etuĩrie ethuthurie emenye etaũke ndakarĩa mũgate ũcio wa kĩgongona atemenyete ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai oririe Daudi akĩmathuthuria nĩgetha mamenye tondũ mũgate ũrĩa wĩkuo rĩ tiga kũrĩo no mũndũ o wothe tondũ warĩ mwamũre ĩrĩa yarĩagwo nĩ mĩthiru no ũyũ rĩ ũrĩagwo nĩ mũndũ wĩte akĩmathuthuria no Daudi nĩ acokire anake aya rĩ matiethahĩtie nĩ mehatĩte maũndũ ma andũ aya ũguo akĩmaruta tondũ matindanĩtie nake nao no rĩu ũmũthĩ tũkĩrĩa mũgate ũrĩa tũrĩaga rĩ tũtithindanĩtie na mũthĩnjĩri Ngai mũndũ atindĩte gwake akoretwo gwake nĩ ũka tũgacamania no rĩu mũndũ nĩ arendwo ethuthurie no ũngĩaga gwĩthuura ũhenanie rĩ tathoma hau nĩ ũkũigua ũrĩa maũndũ mekũhana Akorinitho nĩ wa mbere mũhari wa 10 kamũhari ga 16 tũrutio ha 16 atĩrĩrĩ gĩkombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimanaga rĩ agati kĩa ngwatanĩro ya thakame ya Kristo na rĩrĩ mũgate ũrĩa twenyũraga rĩ agati wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo kuona atĩ mũgate ũcio nĩ ũmwe rĩ
ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ aingĩ-rĩ tũrĩ mwĩrĩ o ũmwe oro ũmwe nĩ gũkorwo nĩ mũgate o ũcio ũmwe tũrĩaga ithuothe. Ta kĩbarei ũhoro wa arĩa maciarĩtwo marĩ Aisiraeli arĩa marĩaga nyama cia magongona-rĩ, githĩ matingĩkĩaga ngwatanĩro ya kĩgongona kĩu. Ũrĩa ndĩroiga hau nĩ atĩa? Nĩ kuga nguga atĩ nyama ihakĩirwo mũhianano nĩ kĩndũ kũrĩ, kana ngoiga atĩ mũhianano ũguo mwene nĩ kĩndũ kũrĩ. Acani, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, nĩ atĩ indo iria andũ a ndũrĩrĩ marutaga cia igongona nĩ ndaimono marutagĩra ti Ngai. Na ndingĩenda inyuĩ mũgĩe ngwatanĩro na ndaimono. Mũtingĩhota kũnyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani ona mũnyuĩre gĩkombe kĩa ndaimono cierĩ. Abotikinyie hau. Arĩ ũhoro wa mũgate ũrĩa tũrĩaga ũmũthĩ na gĩkombe kĩrĩa tũnyuaga tũgayanaga. Gĩkombe kĩu tũgayanaga kĩrepresentaga thakame ya Jesu Kristo. Na mũgate ũcio twenyũraga-rĩ ũrepresentaga mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Mwĩrĩ ũtarĩ mũthahu, mwĩrĩ ũtathahĩtio na thakame ĩtathahĩte ya gatũrũme ka Ngai ĩrĩa yarutirwo nĩgetha ĩnyuagwo na ĩkarĩagwo nĩ andũ arĩa atheru, arĩa matheretio nĩ thakame ĩno, nĩgetha manyue thakame ĩyo theru na marĩage mwĩrĩ ũrĩa umĩte thakame ĩno, mwĩrĩ ũtarĩ mũthahu. No mũndũ angĩciria nĩ ekũrĩa-rĩ, mũndũ ecirie no arĩe-rĩ, kũringana na ũrĩa ahana kana kũringana na ũrĩa aikarĩte-rĩ, no nginyagia ũndũ ũyũ ũmume thutha, tondũ andũ maharagĩria magongona na twathoma atĩrĩrĩ, magongona kũrĩ andũ marutagĩra marĩa ona nyama cia magongona. Na nyama cia magongona macio-rĩ nĩ cia ndũrũme iria irutĩtwo nĩ andũ. No nĩ tũrĩ ithuĩ ndũrũme ya igongona ĩmwe tu ĩrĩa ndute na nĩyo Jesu Kristo. Igongona rĩtarĩ kaũgũ kana kameni. Atĩrĩ mũtungatĩri, mũgate ũyũ Daudi eragwo nĩ Ahimeleku mũthĩnjĩri Ngai akorio kana nĩ yamũrĩte-rĩ, na nĩ watũtarĩria wega watwĩra rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo nĩ kuonania mũgate ũrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ, meharĩria maitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me manene gũkĩra marĩa ma hĩndĩ ĩrĩa. Nĩ tondũ rĩrĩ, mũgate ũrĩa warĩ wa kũrugwo nĩ mũndũ na moko, no ũyũ ũthondekeirwo igũrũ kwa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwana wa Ngai. Na rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkaga tũ-expectĩte kũrĩa mũgate ũcio mũtherie nĩ moko ma Ngai ti ma mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo angĩkorwo Daudi nĩ erirwo oragio kana nĩ ehatĩte maũndũ ma mehia-rĩ, no rĩu nĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai gũka kũrĩa mũgate ũcio ũtheretio nĩ guoko kwa Ngai-rĩ, na tũgoka tũkuanĩte na tũtitikanĩte maũndũ-rĩ, hihi anga no tũkĩe na mathĩna maingĩ gũkĩra arĩa Ayahudi mangĩonire. Maingĩ mũno. Ta rĩu ngĩthoma ũhoro ũcio-rĩ, ta thoma Korinitho ĩyo ndĩrakwĩra wa mbere 11. Nĩ 11. Ũthome rĩu 11, ũthome kuuma harĩ wa 17. Nĩ ũkũigua ũrĩa mũndũ arabatara gũkorwo ahana akĩrĩa mũgate ũcio. Na no taguo warĩagwo hĩndĩ ya Isiraeli, hĩndĩ ya Isiraeli Jesu atanoka. 11. 11 mweri wa 17. Ũthome ũhoro ũcio wa kũrĩa mũgate ũcio. Ũyũ rĩu nĩ wa kanitha ũyũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, kanitha ũyũ wa Jesu Kristo. Nĩguo ararĩria ũhoro wa mũgate ũyũ o ta mũgate ũrĩa warĩagwo. 17. O ta mũgate ũrĩa warĩagwo nĩ Isiraeli. Reke tũthome nĩ Akorintho wa mbere 11 mũhari wa 17. No rĩrĩ, ha ũhoro ũyũ ngũmũtarĩra rĩu ndingĩmũgatha, na nĩguo ũyũ atĩ kũngana kũrĩa mũnganaga gũtituĩkaga gwa kũmũguna tiga o gwa kũmũthũkia. Tondũ rĩrĩ, wa mbere njiguaga atĩ rĩrĩa mũnganaga kĩũngano-inĩ gĩa kanitha nĩ mũgĩaga na njatũkano, na ũhoro ũcio ndingĩgĩaga gwĩtĩkĩria ndingĩaga kũwĩtĩkia rwere rũmwe. Niĩ nĩ ũndũ gũtirĩ hingo thĩinĩ wanyu gũtangĩgĩa thiritũ cia kũhĩtithania, nĩguo kũhote gũkũranwo andũ arĩa ama arĩa
mwinao no tondu wa uguo ri hindi iyo munganite kuria irio cia mwathani gutingihoteka ni undu mukiria ri o mundu ahiuhaga guthara icio ciake mwene irio ciake mwene mundu umwe agakeikara o ahutie ungi agakorwo aritwo kai mutari na nyumba cianyu mungiagiriire na munyuagire kuo kana ni kumena mumenete kanitha wa Ngai ona mukenda guconora andu aria magite indo ingikimwira ati ndingimugatha thie na mbere nigukorwo nie ni ndamenyithirio ni mwathani uhoro o uria ndamumenyithirie inyui ati mwathani Jesu o utuko uria akunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu ikagai o nigetha mundirikanage ningi o undu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa ikagai o hindi ciothe riria muri nyuanagira nigetha mundirikanage nigukorwo riria riothe mukuria mugate ucio na mukanyuira gikombe kiu ri ni kumbura mukumbura uhoro wa gukua kwa mwathani o nginya hindi iria agoka gutambukiria hau batwari uhoro ucio riu Paulo akiandikira kanitha ri kanitha ni wonganaga ugoka kuria irio cia mwathani me hamwe niguo o tore Israeli mariaga no haha ri kanitha mokaga marutaga irio micii kwao mundu akiria arugite akarehe kurukuru akarehe nigetha marianire hamwe ari irio cia mwathani thina wokagira riri haha waigua hau aria wokagira riri mundu mwe ri ni arugire nyama oka nacio niguo uri ungi ri oka na mukimo uri ungi ri oka na ngwaci uri ungi ri oka na githeri niguo mundu auka na irio ciake haha ndiria matua kuria ri ni matharanaga tondu kuri ukire na ngwaci no arenda kuria ki mukimo kuria mukimo kuri ukire na mukimo arenda kuria nyama na ni hoba family atiriri kai mutari nani ciania kuriagira kuruku riria muoka haha mbere ya kigongona nigetha murianire hamwe irio cia mwathani ri ni gutharana mureka atia muratharana niguo akimatariria kimera atiriri mwathani ri agituhe mwiri wake nigetha turie ri twairiaga twi hamwe oire mugate akiurathima akimera maria tondu mwiri wao ni mwiri wake agicoka akioya gikombe kia divei akirathima akimera munywe tondu giki ni gikombe gia thakame yakwa na akimera gitumi gia kuria mugate uyu na kunywa thakame ino ri ni kuririkana muraririkana gikuo kiao kia mwathani gikuo giakwa uguo matiokaga kuria nigetha mahune mokaga nigetha makirianira uguo wothe ri makaririkana mwiri wa Kristo mararia na mararirikana gikuo kiria atia akuire tondu Kristo ndariirwo muoyo ni oragirwo agikua thakame igetheria andu naguo mugate naguo mwiri nyama ciake igituika irio cia kurio ni andu ariku cia kurio ni andu aya aikimera mwiko umuririkanage uria mureka atia uria mureka hau ri kanitha ariirie no ni tukuthia hamwe tuone atiriri agikimera mathina maria mekuo no ni mundu uria kuria mugate uyu na thakame ino ateharirie nituguthoma hau o hau 11 ri ungithoma ri ni roiga uria muhari wa 27 uria ungiria riu uteharirie uteharirie mundu muthahu ketuigue ni Akorintho wa mbere 11 muhari wa 27 kana 27 thutha wa uguo ri mundu wothe ukuria mugate ucio kana ukunyuira gikombe kiu kia mwathani uria gutagiriire ri no atuike ni kwihia ehitie mwiri wa mwathani ona thakame yake mundu niambage gwituiria wega amenye uria atari na arikia gwika uguo ri aria mugate ucio na anyuire gikombe kiu good Laiwa mundu eke atia ambe emenye etuirie o toria mugate uria wari kuria hindi ya Daudi utangiarirwo ni mundu oro uguo
nikio mũthĩnjĩri Ngai ambire kũmoria mahana atĩa andũ aya aku aya tũkũhe mũgate ũtona guo mũtigaru rĩ mahana atĩa Daudi agĩkiuga aya nĩmehatĩte ũhoro wa andũ anja ũguo nĩ atheru matĩra matukanĩte methahĩtie no marĩa kĩrĩa kĩrĩkũ rĩu nakuo tũrarĩa gũkũ rĩ wa hĩndĩ ĩno wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri Ngai ndangĩhota gũgũtuĩria no maandĩko moiga atĩrĩ mũndũ agĩũka kũrĩa we mwene ambe eke atĩa etuĩrie tondũ angĩrĩa na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ he maũndũ me hau nĩguo na rĩu mũtungatĩri rĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ rĩ andũ mokaga o mũndũ ũrĩa wothe arĩenda gũka nĩ kũrĩ ũkũrara kĩrabu-inĩ no tondũ nĩ gwakĩa Sandi agoka nyũmba ya Ngai o mũgate ũrĩa mwamũre mũtheru rĩ noguo aroka kwenyũrĩrwo tondũ gũgĩũka iruga-inĩ rĩ nĩ gũtikĩga tũkoiga atĩrĩ tũkwamba kũgaya mũgate mwena ũyũ tondũ aya nĩo metheretie arĩa gakundi karĩa kangĩ tondũ andũ matirakĩyumbũra mũndũ aroka o gũka rĩu warora mũgate ũrĩa tũrarĩa mũthenya wa mũthĩinĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai githĩ andũ aingĩ to makĩnyitwo nĩ kĩrumi mũno na mone mathĩna maingĩ nĩ tondũ matireyamũra ũrĩa kũbatiĩ kwĩyamũrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũguo nĩguo twathamara hau tũiga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkũrĩa ũguo ta mũrakorokera rĩ guo tũgũthomete na hau ta mũrakorokera rĩ githĩ ti mwĩrĩ wa Kristo mũranyarara na githĩ ti thakame ĩno mũrakenyarara rĩrĩa gũkũnyumana mwĩrĩ na thakame ĩno rĩ githĩ ti mwene cio wanyarara nĩcio wanyarara ona rĩu rĩrĩa mũndũ ekuma kũrĩa ekuma na oka nyũmba ya Ngai na karara kũrĩa ararĩte na nĩ ũrĩa araire rĩ na nĩ mũgate ũyũ oka kũrĩa na oka nyũmba ya Ngai rĩ na oka karĩa mũgate ũyũ mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake na nĩ indo theru nyamũre rĩ githĩ ti kũnyarara mwathani na niho tũiga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ekũrĩa na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ mũndũ ũcio nĩ kũnyarara areka atĩa nĩ kũnyarara aranyarara ũnona rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ kĩrumi areigĩra na ũngĩthoma hau rĩ nĩ harĩtie maũndũ marĩa megũkora mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ tũrabatara kwa mbere nĩ kwamba gũtĩa mwĩrĩ na thakame ya Kristo nĩ kwamba gũtĩa Kristo we mwene tondũ Kristo aiga we nĩwe mũgate ũrĩa umĩte igũrũ mũgate ũrĩa umĩte kĩ umĩte matu-inĩ nĩ mũgate ũcio rĩ ti mũthahu ũguo mũndũ mũrĩi wa mũgate ũcio rĩ no nginya akorwo mũtheru na kuo gũtherio rĩ egũtherio nĩ kĩ egũtherio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra thakame ya Jesũ Kristo ĩmũtherie tondũ nĩratũtheria rũgamĩrĩro hau Reverend wa Roja nĩ twamba twakinya mũico wa ikereka rĩa mbere na tũgĩcokereria nĩ tũkũigua nĩ tũgũthiĩ ibuku rĩa Joshua tuigue andũ metagwo a Gibeon mahenirie Joshua na mũgate tuigue Joshua hihi akuire ũhoro ũcio atĩa nĩ tondũ ona ũmũthĩ nĩ ndĩramenya Ngai witũ no atũcũthĩrĩirie tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa mũgate na titoe wa ngano wa gũthĩa ũguo nĩ mũgate arutĩte igongona itheru mũno rĩa mũrũ wake Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ĩno nĩ tabarĩra ya Hephzibah ĩrĩa ĩragũkinyĩrĩra mahinda maya ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ na nĩ kũgerera harĩ Theophilus TV Ngai witũ agwĩkana wega na kũrathime tũgĩcokereria ikaroro hau tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega amen mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ gũkũ nĩ gwa Theophilus TV nayo tabarĩra nĩ ya Hephzibah ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia mathaa ona mahinda ota maya ma hwaĩ-inĩ na Ngai witũ
agwĩkaga na kũrathime we wambĩrĩria na ithuĩ, we wambĩrĩria gũtwĩrorera mahinda maya. Ĩno nĩ tabarĩra ya Hepzibah ĩrĩa ĩrĩ gũkinyagĩra o mahinda ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa kiumia, ciehanda thinacara na Ngai witũ nĩ warĩ kũrathimaga na agagwĩka wega. Nĩ twaigua ikereka rĩa mbere, nĩ twaigua ũhoro wa mũgate. Nĩ kũrĩ mahinda Daudi orĩire Saũlũ, na rĩrĩa ateng'erire mena anake ake agĩtonya hekarũ-inĩ akĩenda kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ tondũ mahũtĩte. Nĩ akorire mĩgate, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngĩrĩo kĩrĩa kĩahũthĩire kũrĩo nĩ andũ oro ũguo, o tiga mĩgate ĩrĩa yarĩ mĩtheru na mĩamũre yamũrĩtwo makĩria, ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ mũndũ oro ũguo. No rĩrĩa gwatuĩkire nĩ mehatĩte ũhoro wa mehia na waganu, magĩtĩkĩrio kũrĩa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Ahimeleku. Na rĩu nĩ twaigua kũgerera harĩ ndungata ya Ngai Reverend Waronja atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩa nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo na twĩthĩrĩtie makĩria ma ũrĩa Daudi na anake ake mabatiĩ gwĩtheria. Na rĩu nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka arĩa mũgate ũcio atetheretie kana na njĩra ya wara kana maheni rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Naguo ũhoro ũcio tũkuona harĩ ibuku rĩa Joshua 9 twambĩrĩrie kamũhari ga 11 tũigue ũrĩa Agibeoni mekire mahinda marĩa mahenirie Joshua. Na Ngai witũ atuĩke wega na atũrathime. Reke tũthiĩ na mbere. Nĩ Joshua 9 mũhari wa 11. Nao athuri aitũ acio nĩ Agibeoni rĩrĩa maiguire ũrĩa Joshua athiĩ agĩkaga, agĩthiĩ akĩhũra Jericho, agĩcoka akĩhũra gatũra getagwo Ai, agĩthiĩ ahũrĩte athamaki. Aya Agibeoni magĩkĩigua guoya na magĩtigĩra Joshua, makĩmenya nĩ megũka na njĩra ya wara mahenie Joshua nĩgetha mare ũhoro wa ũrata, nĩgetha matikae kũninwo ta ũrĩa athamaki acio angĩ maninĩtwo. Na nĩguo mokire nĩgetha mahenie Joshua atĩ moimĩte kũraya. Reke tũigue maandĩko ũrĩa megũtwĩra. Nao athuri aitũ ona andũ othe a bũrũri witũ matwarĩirie magĩtwĩra atĩrĩ, mwĩkuĩre irĩgu na moko manyu nĩ ũndũ wa rũgendo, mũthiĩ mũgatũngane na andũ acio na mũmere atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cianyu, na rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ mũthenya ũrĩa twoimagarire tũke kũrĩ inyuĩ-rĩ, irio ici citũ twarutĩte mĩciĩ itũ ciarĩ hiũ, no rĩrĩ rĩu ta gĩcibarei muone atĩ nĩ ciumĩte na ikagwata rũĩ, onacio mondo ici twaiyũrĩtie ndibei ciarĩ njerũ. Na rĩrĩ rĩu ta gĩcibarei muone atĩ nĩ ituĩkangĩte, onacio nguo ici citũ ona iratũ nĩ ituĩkĩte nĩ ũndũ wa rũgendo kũraiha mũno. Nao andũ acio a Isiraeli makĩoya irio imwe cia andũ acio na matituĩrĩtie ũhoro he Jehova. Nake Joshua akĩara ũhoro nao na akĩrĩkanĩra nao atĩ areke matũre muoyo. Onao anene a kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli makĩmahe ũhoro na mwĩhĩtwa, na gũgĩkinya atĩ mũthenya 3 yathira thutha wa marĩkia kũrĩkanĩra, magĩcoka kũigua atĩ andũ acio makanĩtie onao na atĩ matũra ma andũ acio matũraga o thĩinĩ wao. Nao ciana cia Isiraeli igĩthiĩ rũgendo igĩkinya matũra ma andũ acio mĩthenya 3 yathira. Namo matũra mao marĩ Gibeoni na Kefira na Beerothu na Kiriathu Jearimu. Nacio ciana cia Isiraeli itigana kũmahũra nĩ ũndũ wa ũrĩa anene a kĩrĩndĩ gĩacio marĩtie nao na mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Na reke tũikũrũke hau kĩanda mũhari wa 22 nĩgetha tũigue ũrĩa mahenania Joshua amerire. Nake ningĩ Joshua agĩkĩmeta akĩmarĩria akĩmoria atĩrĩ, mwatũhenirie nĩkĩ mũkiuga atĩ tũrĩ a kũraya mũno na kwanyu na mũgĩikarĩte o gũkũ thĩinĩ witũ? Tondũ ũcio rĩu nĩ mũgũtũũra mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, na thĩinĩ wanyu hatikaga kuonwo ona rĩ
ngombo ona oiningo ona atahi maĩ nĩ ũndũ wa mawĩra ma nyũmba ya Ngai wakwa. No magĩgĩcokeria Joshua makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũndũ ithuĩ ndungata ciaku nĩ twerirwo na ma ũhoro wa ũrĩa Jehova Ngai waku athanire akĩra Musa ndungata yake atĩ amũhe inyuĩ bũrũri ũyũ wothe na atĩ anine andũ othe arĩa matũũraga meherere mbere yanyu. Na tondũ ũcio nĩ twagĩtigĩrire mũno nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ hihi nĩ tũkũũragwo nĩ inyuĩ, na nĩkĩo twekire ũndũ ũcio. Mwathani akũmie. Amen. Nĩ twaigua ũrĩa andũ a Gibeon mathire makĩhenia Joshua atĩ moimĩte kũraya ona mokĩte na mĩgate imĩũmũ nĩgetha atĩ oneke moimĩte haraya na marĩ o majirani. Na Joshua nĩera andũ aya atĩ nĩ ũndũ wa gũtũhenia gũka gũtũhenia na mũgate, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Reverend Waronja, mũgate nĩ ũrĩ hinya waguo. Tondũ aya Joshua rĩrĩa onirio mĩgate oro ũguo kuonio rĩ, makĩara thayũ na andũ aya. Ũguo nĩ kuonania mũgate korwo andũ no maũkue gĩ kĩndũ kĩa bata na kĩa goro, mũgate no ũgũkũre ũkombo-inĩ, mũgate no ũkũhonie, mũgate no ũrũgamie nyũmba yaku, ona no ũkũhe thayũ. Ũguo nĩguo maandĩko maratuonia. Ũguo rĩ, twacoka twacũthĩrĩria ũrĩa tũkuaga mũgate ũyũ wa goro mũno wa thakame ya Jesũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, ũkaga kuona ũrĩa andũ matiĩkĩrĩire ũhoro wa mũgate ũyũ. Akĩgwĩre andũ aya a Gibeon rĩ, mathondekire maheni marĩa mekũhenia Joshua, na magĩkĩra nguo cia makũnia ndarũkangu, nĩguo na makĩhuhĩrĩria rũkũngũ makinya mao tondũ magĩthiaga na iratũ cia sandu, magĩcoka magĩkua mĩgate mĩkũrũ ya tene mĩbuthu, magĩũka nayo na mondo iria mekĩrire ndibei ciarĩ ngũrũ mũno. Rĩu moka mahenia Joshua atĩrĩrĩ, tumĩte kũnene na tũrĩ bũrũri wa kũnene, no nĩ tũkĩte nĩgetha tũiguithania na inyuĩ. Ona ũngĩrora indo iria tũkuĩte rĩ, nĩ mũkuona nĩ ciagandĩire njĩra-inĩ, nĩ ciathũkĩire njĩra-inĩ, nĩ ciagagateire njĩra itingĩrĩka. Ona mondo ici mũrona rĩ, ciarĩ njerũ tũgĩũka na nĩ ciakũrire njĩra-inĩ, tuoka tuiguithanie nawe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Joshua aigua maũndũ macio rĩ, akĩoya irio ciao mĩgate yao akĩhe andũ arĩkũ acio, akĩhe andũ aya makĩrĩa, tondũ ciao ciarĩ ngũrũ, tondũ ciao ciarĩ kĩ, ciarĩ ngũrũ, ciarĩ njũru. Mĩgate ĩyo maheirwo rĩ, nĩ mĩgate ĩrĩa yarĩ ya kĩgongona. Tareke ngwĩre, Aisiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ rĩ, maandĩko ma Ngai moigaga marĩire mĩgate ĩrĩa yarĩagwo nĩ araika. Mana marĩ irio na itiumaga na thĩ, ciumaga na igũrũ. Nĩ irio iria ciarĩagwo nĩ araika, nĩcio marĩire me werũ-inĩ. Irio iria ciumĩte kwĩ Ngai, irio iria ciarĩ theru, irio iria ciarĩ nyamũre, wona nĩcio marĩire. Na irio iria ciarĩagwo rĩu nĩ andũ a Isiraeli rĩ, mĩgate ĩrĩa marugaga tondũ ndĩekĩragwo na ndawa ya kũimbia rĩ, ndĩekĩragwo ndawa ya kũimbia mĩgate rĩ, yarĩ theru na matingĩarire mĩgate mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mĩgate ya kũimbia yarĩagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, andũ matarĩ a Ngai, andũ matoĩ Ngai, matatĩĩte Ngai. Andũ aya marĩaga mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie, ĩtarĩ mĩkĩre ndawa. Na andũ a Gibeon rĩrĩa mokire rĩ, makorire Joshua na irio iria cia mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie, iria theru ciarĩagwo nĩ andũ arĩa mayamũrĩire Ngai, na nĩcio maheirwo makĩrĩa marĩ andũ a maheni, makĩrĩa marĩ andũ matarĩ atheru akũrĩa irio irĩkũ, irio ici, na makĩheo nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Joshua rĩ, nĩ aiguire tha kũrĩ andũ aya, agĩkĩona nĩ ahũtu mũno na iria makuĩte matingĩrĩa, agĩkĩmahe irio iria marĩaga o, iria ciarĩagwo nĩ andũ arĩa meyamũrĩire Ngai, rũrĩrĩ rwa Ngai rũrĩa rwĩtitengete, rũrĩa rwĩhetete maũru-inĩ na thahu-inĩ na mawaganu-inĩ, ona magĩũka makĩrĩa. Na aya macirĩa rĩ, marĩ andũ marĩ ehia, marĩ aganu, andũ a maheni, na nĩ marĩa irio nyamũre.
niguo rĩrĩa Joshua amenyire ũhoro ũcio rĩ nĩ arakarire mũno, nĩ arakarire, akĩigua ũru mũingĩ mũno, na marakara macio rĩ to Joshua warakarire, ona Ngai nĩ arakarire nĩ tondũ wa kwagira kĩene mũgate mwamũre makiwagira kĩene makihũthĩra mena mehia, Ngai nĩ arakarire na nĩkĩo nĩ magathibirwo, nĩ manyitwo nĩ kĩrumi nĩ kũrĩa mũgate ũcio. Rĩmwe ndanyitithania rĩrĩ ũgũri wakwa ndĩranyitithania mĩgate ĩno yao mĩkũrũ rĩ maroiga moimĩte kũraya na ona indo iria mena ciarĩ ngũrũ tondũ ciarĩ cia tene ndĩranyitithania na mũndũ akĩenda kuga ndahonokire tene. Ũguo kiugo gĩakwa kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ nĩ kĩa mĩaka mĩingĩ tondũ ndahonokire mĩaka 20 mĩthiru, mĩaka 30 mĩthiru, no ona ũikarĩte ũhonokio-inĩ mĩaka ĩyo yothe rĩ ndũrĩ na mathĩinĩ waku, ndũrĩ na ũma. Tondũ ũhonokio witũ rĩ nĩ ũrendwo werũhagio o mahinda, tondũ thakame ya Kristo Jesu ĩtũraga ĩnjigo hingo ciothe. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa thakame ya Jesu yaitirwo nĩ makĩria mĩaka mĩingĩ mũno, no ona ũmũthĩ ũyũ rĩ no njigo ũrĩa wothe ũngĩũka harĩ yo rĩ nĩ egũthera. Ũrĩa wothe ũngĩrĩa mũgate ũcio tondũ tũgũtha ũhoro wa kũrĩa mũgate ũcio rĩ ũrĩ mũgate ũcio rĩ maandĩko marauga ekũgĩa na hũni ya nginya tene, ngĩhana mũgate ũyũ wa Agibioni warĩ mũgumu wagumire na wa maheni. Na nĩkĩo haha twathoma rĩ hau tũgũthoma Korintho wa mbere 15 na mweri maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũndũ rĩ ũngĩthoma mũhari wa 10 wa 28 rĩ harĩa tũgũthomaga Korintho wa mbere 11 mũndũ ambe etuĩrie. Joshua rĩ ndangĩahotire gũtuĩria andũ aya tondũ matiaikaranĩtie nao. Joshua andũ arĩa angĩarutĩire ũira rĩ nĩ aya matũranagia tondũ nĩ amoĩ. Rĩu andũ aya Gibeoni mokire makĩhenania na tondũ Joshua ndamoĩ rĩ agĩkĩmahera irio iria marĩaga ciarĩagwo nĩ andũ arĩa agĩrĩru. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kana wa ũmũthĩ rĩ nĩ tũrĩ na andũ mahana ta Agibeoni mekuo na nĩ maroka nyũmba ya Ngai no mahana ta Agibeoni. Mũndũ ũrakwĩra atĩ ahonokire ta mĩaka 30 oka rĩ egũka ewa Ngai ũcio waku wĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ mũĩ rĩ tũngĩhota kũmwĩka atĩa? No rĩrĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũka hĩndĩ ĩyo kwĩna gĩathĩ kĩu gĩa kũrĩa mũgate ũyũ mwamũre mũtheru arĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tathoma hau mũhari wa 28 mũndũ ũngĩũka Korintho wa mbere 11 mũhari wa 28 reke tũigue. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na gũkĩnyuĩra ategũkũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ rĩ nĩ cira ekwĩigĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamũcete na magaikara ta marwarĩte. Ningĩ arĩa makomete ti anyinyi nĩ aingĩ makomete mbĩrĩra-inĩ nĩ ũndũ wa mũgate, nĩ ũndũ wa kũrĩa mũgate ũcio ũguo ti anyinyi. No rĩrĩ tũngĩkoragwo twĩrĩtie ithuĩ tũtanarĩa mũgate ũtanarĩa wambe wĩtuĩrie ithuĩ ene tũgagĩkũrana ũrĩa tũtariĩ rĩ tũtingĩtuĩka agũcirithio. No rĩrĩ twacirithio nĩ Mwathani tũherithagio nĩgetha tũtikae gũgatuo ehia hamwe na andũ arĩa agũkũ. Nona mũndũ angĩgeria kũhenania ta Agibeoni ũmũthĩ ahenanie oke kĩgongona-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na wara na maheni ta Agibeoni ũguo mokire rĩ maandĩko moiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩtuĩra etuĩra cira na nĩkĩo kũrĩ amwe thĩinĩ wanyu tondũ manarĩa ta Agibeoni na maheni matarĩ ũgakora mũndũ ũcio arĩ mũhoi mũno matetuĩrĩtie no nĩ arĩire agĩthaha na nĩkĩo amwe maikara mamocete marĩ o kuo no nĩ amocu nona angĩ mahana tarĩ kũrwara marwarire nona nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa mũgate ũyũ, kwaga gũtĩa mũgate ũrĩkũ mwĩrĩ wa Kristo. Agibeoni marakaririe Joshua na nĩkĩo maherithirio nĩ kwaga gũtĩa rwĩga rwamũre rumĩte igũrũ matu-inĩ. Tondũ angĩkorwo
Reverend Waroja Ahimeleku nĩ aramba agatara taru korwo Daudi nĩ ahenanirie matiarĩ mehia ma Ahimeleku matiarĩ mehia kanitha-inĩ nĩ maheni makwa ũcio ti thĩna wa mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ na mathĩna ona rĩa tu welia ona ndoima tharanĩtie na kundoka ndarĩa mũgate ũcio ti thĩna wa mũthĩnjĩri kũrĩa kũrara ũkĩorie mũthĩnjĩri ndarĩ na thĩna werwo wambe wĩtuĩrie nyambe ndĩ tondũ weka ũguo rĩ nĩweigĩrĩra ituĩro andũ mendaga gũthondeka atĩ cemaga ũgĩtonya nyũmba Ngai tarĩ gũkubakuba tigũkubia kana kwambia kurukuru aca tigũkubakubia nĩ gũtuĩria thĩinĩ waku nĩ wĩtuĩrĩtie nĩ kũnyiha thĩinĩ waku haleluya unaona mũgate ũyũ rĩ andũ nĩ mawagĩire kĩene makaũtua tarĩ o mũgate wa kawaida no mũgate ũyũ nĩ mwamũre rĩrĩa waka warehwo gũkũ rĩ ũrutagĩrwo igongona rĩa kwamũrwo nĩgetha naguo ũrĩrĩo nĩ arĩa marutĩirwo igongona mamũrĩtwo irio nyamũre irĩo nĩ andũ arĩa amũre unaona no mũndũ oimaga kũrĩa kuma agoka akarĩa tondũ nĩ sande maandĩko moiga atĩrĩ mũndũ ũcio mũrĩi-rĩ nĩ kĩrumi egwatĩra na nĩkĩo thĩinĩ witũ rĩ andũ amwe maikaraga mamocete arĩa angĩ magaikara ta marĩ arwaru unaona nĩ tondũ wa kwagĩra mwĩrĩ ũcio na thakame gĩtĩ mũgate ũcio rĩ wa kwagĩra kĩene maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũthiĩ Johana maandĩko maroiga maandĩko maroiga thĩinĩ wa Johana 6 na mũhari wa icio wa 33 Jesũ we mwene nĩ woraria igũrũ rĩa mũgate na ti mũgate ũcio ũngĩ mũgate we mwene nĩwe mũgate Johana 6 mũhari wa 33 Johana 6 mũhari wa 33 ũroiga atĩrĩ amũrĩ mũgate wa Ngai no ũrĩa ũikũrũkaga umĩte igũrũ ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo nao magĩkĩmwĩra mũthuri ũyũ tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe good akĩo mũgate wa Ngai nĩ ũrĩa umĩte igũrũ no ũngĩ umĩte igũrũ tiga Jesũ Kristo gũtirĩ ũngĩ maandĩko moiga atĩrĩ harĩa ũcio umĩte igũrũ rĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe no ũcio nĩguo mũgate wa Ngai na nĩguo aheanire mũgate nĩgetha ũrĩagwo nĩ andũ na rĩrĩa maiguire ũguo makĩona atĩrĩ rĩu rĩ tũheaga mũgate ũcio o mũthenya tũrĩaga mũgate ũrĩkũ ũcio umĩte matu-inĩ na nĩgetha mahote kũrĩa na metĩkĩrio kũrĩa rĩ ũkĩte we mwĩrĩ wake ũrĩa wanyaririrwo nĩ ũkĩrutwo igongona nĩgetha marekerwo mehia nayo thakame ĩrĩa yaitĩkire hĩndĩ ĩyo arutagwo magongona macio rĩ ĩgĩtheria mehia ma andũ arĩkũ ũguo rĩrĩagwo o mũthenya rĩrĩa rĩothe we wĩyamũrĩte na ũgetheria andũ arĩkũ ti ũrĩa wothe wokaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũrĩa wĩyamũrĩte na agatherio ũcio nĩwe na kĩhoto gĩa kũrĩa mũgate ũrĩkũ to mũndũ wothe kũrĩa riuma rĩu rĩ nĩ ũrutĩtwo nĩgetha ũrĩo no to mũndũ wothe ti ũrĩo nĩ mũndũ o na nĩkĩo wonire ona na harĩa Daudi mũgate ũrĩa wakorire rĩ ũrĩa watigarĩte rĩ ndwarĩagwo nĩ andũ othe ti ũrĩa wakũrĩo nĩ kũrĩkoragwo kwĩa kũrĩo nĩ andũ othe no ũrĩa warĩkuo mũthenya ũcio rĩ ti ũrĩa wakũrĩo nĩ andũ othe nĩ wakũrĩo na andũ arĩa amũre andũ arĩa mehetete arĩa matarĩ na thaahu naguo mũgate ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ ũyũ rĩ wĩ nyũmba ya Ngai rĩ ti wakũrĩo nĩ mũndũ wothe kũrĩa kuma nĩ wakũrĩo nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩtheretie ona tondũ mũgate ũyũ nĩ mũtheru ũyũ rĩu ti ũrĩa warĩ wa ngano nĩ ũrĩa umĩte matu-inĩ ũcio nĩ ũmwe na ũrĩa warĩagwo mũgate ũyũ nĩ ũmwe na ũrĩa warĩagwo nĩ Israeli me werũ-inĩ tondũ matikũrĩma marĩmaga oimaga matu-inĩ na andũ acio rĩ matingĩoire wa rũciũ moyo ũmũthĩ mangĩagerie mũndũ atĩ oe igĩrĩ rĩ watuĩkaga igunyũ ũgacoka to ti mũgate wa kawaida naguo mũgate ũrĩa tũrarĩa ũmũthĩ rĩ ũcio umĩte igũrũ rĩ ti mũgate wa kawaida onokorwo ũkorwo wĩ symbolic nĩ twenjera mũgate ũrĩa tũgĩthondeketwo no tũtimenyoraga arĩ mũgate ũrĩa ũcio tũreciria nĩ ũrĩa umĩte ũrĩa umĩte matu-inĩ na nĩkĩo wĩ mũtherie na wĩ mwamũre na ũrĩa wothe ũngĩ ũrĩa atarĩ mũtheru rĩ arĩ ũcio mwamũre rĩ
niho mandiko moiga atiriri nikio gatagati-inĩ gaitũ kwĩna andũ amwe amocu nikio gatagati-inĩ kwĩna andũ angĩ mahana ta marwarĩte nikio gatagati-inĩ gaitũ kwĩna andũ mahana aingĩ ao nĩgũkaga tu gatoboka mũgate-inĩ aingĩ ao ona aingĩ ao matirĩ ho nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa gũthaka mũgate nĩ ũndũ wa kũnyarara mwĩrĩ ũcio Jesũ we nĩwe mũgate wa muoyo we nĩwe mũgate nĩguo ũngĩthoma o hau tũrĩ ta thoma mũhari wa 41 Johana 6 mũhari wa 41 ĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Ayahudi magĩteta nĩ ũndũ wake nĩ tondũ oigire niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ makiuga atĩrĩ ũyũ angatowe Jesũ mũrũ wa Jusufu na ithe na nyina nĩ tũmoĩ nĩ atĩa tondũ rĩu ekuga nĩ nyumĩte igũrũ nake Jesũ agĩcokia ũhoro akĩmera tigai gũtetanĩra gũtiarĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma nabii nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro wa ithe witũ agakĩruta rĩ ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona ithe witũ tiga o ũrĩa umĩte kwĩ Ngai ũcio nĩonete ithe witũ ndamwĩra atĩrĩrĩ o mama mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene tene nĩ niĩ mũgate wa muoyo maithe manyu ma tene marĩaga irio icio cietagwo mana me werũ-inĩ nao nĩ makuire ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua good akiuga niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ maithe manyu nĩ marĩire ona marĩire irio cioimaga igũrũ cia raika no nĩ mekire atĩa nĩ makuire no rĩu ũrĩa ũkũndĩa niĩ ũrĩa ũkũrĩa mũgate rĩu ũyũ rĩu niĩ rĩ amera ũguo rĩ makĩnegena nĩkĩ ithuĩ ti mũrũ wa Mariamu ithuĩ ti mũrũ wa Juthufu nĩkĩ gũtũma twĩre oimĩte igũrũ atĩ nĩwe mũgate tũrĩe nyama ciake makĩnegena ndamwĩra atĩrĩrĩ oma niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa umĩte matu-inĩ na mũndũ wa ũrĩa rĩ ndagakua tondũ arĩa marĩire mũgate werũ-inĩ rĩ nĩ makuire no ũrĩa ũkũrĩa ũyũ rĩ thutha ũyũ ũrĩa ũkũrĩa mũgate ũyũ ndegwĩka atĩa ndagakua nĩwe mũgate the bread of life mũgate wa muoyo nĩ kũrabatara rĩrĩ mũgate wa muoyo rĩ tũkĩwĩkĩrĩre tũtikahũtia tarĩ o mũgate ũrĩa ũngĩ wa kawaida ti mũgate wa kawaida nĩ mwĩrĩ wa Kristo nakĩo gĩkombe kĩrĩa tũgayanaga rĩ nĩ gĩa thakame ya Kristo onoguo tũkĩrĩaga a symbolic tũgakĩoya mũgate tũkaũtua nĩgũtua tũgũtua nĩ mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ witũ tũramenya nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũreka atĩa tũrarĩa naguo ndũrakĩrĩo nĩ mũndũ o wothe kũrĩa kuma nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ wĩtĩkio rĩ ũratũma maũndũ marĩa mataroneka rĩ mamenyeke meho rĩu tũretĩkia Kristo ndaronekana rĩ nĩ tũramũrĩa mwĩrĩ wake na nĩguo ũroka wĩ symbolic kana wĩkĩro kĩhanairio na kĩu tũrĩaga no mũhaka ũtĩo na nĩho twĩrwo atĩrĩ mũndũ no mũhaka ethuthurie ndegũthuthurio nĩ mũndũ ethuthurie wega nĩgetha akĩrĩa mũgate ũyũ rĩ amenya consequence kana moimĩrĩra marĩa mekumĩrĩra thutha wa kũrĩa Ogwe kũrĩa atetwĩrĩtie wega rĩ ogwe kũrĩa akĩmenya kũrĩa araraire rĩ kana ũrĩa arekire nĩ cira amenye nĩ ona arĩa nĩ cira atĩa angĩkorwo Gibeoni na Joshua nĩ mũndũ amerire mekũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa kũmũhenia rĩ nĩ kũrĩa irio iria batagĩrwo nĩ kũrĩa rĩ korwo mokire mamwĩre tũhũthĩre tũhe irio rĩ o ta ũrĩa Daudi okire rĩ andũ acio nĩ mangĩahĩrĩirio magĩrĩirwo nĩ kũrĩa no mangĩarĩire mĩgate fresh na maheo divai fresh tarĩu Joshua rĩ Gibeoni aya rĩ mahenirie Joshua kũgerera he mũgate makĩmwĩra mahũthĩrire mũgate nĩgetha mahenie Joshua atĩ mũgate ũyũ ũrona rĩ ona nĩ mĩkũrũ na nĩ mĩũmũ nĩ tondũ tũimĩte nayo gwitũ tene ũguo makĩhũthĩra mũgate nĩgetha mahenie ũguo nĩ kũrĩ andũ arĩa nao maheneragia kũgerera harĩ kiugo tondũ kiugo nĩ mũgate he mũndũ ũheneragia kũgerera harĩ kiugo o ta Gibeoni atĩ cũthĩria mũgate ũyũ na niĩ ngũka ndĩtuĩte atĩ njũkĩte na kiugo kĩa Ngai
na nĩ mawara ma gũgũtunya kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. Tuweka gĩkĩro atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa Johana mwena mũhari we mwarĩ atĩrĩrĩ. Ũhoro arĩ kuo. Nĩguo. Ũcio ũhoro rĩ arĩ Ngai. Na ũhoro ũcio nĩacokire agĩũka agĩikũrũka gũkũ kũrĩ andũ. Ũhoro. Nĩguo. Na nĩwe Kristo Jesu. Mona? Ũguo mũgate ũyũ tũrĩaga rĩ nĩ Kristo Jesu. Nĩ Kristo. Mũndũ ũrĩa ũngĩhenania na mũgate ũyũ ehithĩte mũgate-inĩ ũyũ ĩtangibio ndomoke makĩonia Joshua mũgate. Tauga agibio nĩ mahenanirie rĩ. Joshua nĩ ahenio nĩ agibio na mũgate na kĩheneka no naheneka rĩ nĩ amanyitirwo nĩ mago nĩ acokire kĩmamenya o rĩmwe ha arĩa mahenanirie nĩo manyitirwo ti ũrĩa wahenirio nĩo manyitirwo nĩ mago ona mũndũ oka na maheni atĩ mũgate ũyũ Jesu Kristo atuĩke nĩ mũrĩire kũhenania mahenio make nĩ ekũrĩa no mangũrĩ nĩwe magacokera na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩ mũndũ ambe athikĩrĩria aitũ mũndũ ambe etuĩrie erori a Theophilus mũndũ ambe etuĩrie tondũ wahenia niĩ tinie wahenia hĩndĩ ĩmwe mũndũ wahenanirie thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ũngĩthoma Johana 5 na mũhari hau Johana 5 rĩ he mũthuri ũmwe warĩ wa thiritũ ya atumwo Johana 5 atumwo no Johana 5 arĩ wa thiritũ ĩyo mũthuri ũcio rĩrĩa moigire mendie indo ciao nĩgetha moke magayanage haha rĩ na akĩigua nĩ wega mũno Anania nĩ athire akĩendia mũgũnda wake na ona niwe nĩ oigwo no ima mbia nyingĩ makĩrĩkana na mũtumia wake atĩrĩrĩ nĩ tũgae imwe tũgae imwe tũtware ici rĩrĩa matwarire rĩ mecirie nĩ a Paulo nĩ a Petro mahenia na nĩ megũkena na magĩkena na makĩkena mũno marehete mũthuri nĩ wambire gũkinya agĩkĩrehe no rĩu rĩ mareciria nĩ a Petro nĩ atũmwo marahenia no nĩ Ngai mekaga atĩa nĩ Ngai mahenagia maandĩko moigaga atĩrĩrĩ rĩrĩa marehire rĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ nĩ amenyire ũhoro ũcio na akĩmenyithia ndungata ici ingĩ Petro oririe Anania atĩrĩrĩ mũrũ wa no ici kĩthaka kĩanyu kĩoima no ici akĩoya mũrũ wa ithe witũ Petro no icio akĩrwo atĩrĩrĩ ti ithuĩ wahenia ti ithuĩ wahenia Roho Mũtheru wa Ngai ona rĩu rĩ ona mũtumia noguo akĩrĩa akiuga ũguo tondũ mahenania nao andũ aya mahenirie Joshua rĩ mecirie nĩ Joshua mahenia mathondekire nĩ Joshua mahenia no mwene mũgate ũyũ marĩire rĩ ti Joshua mahenirie mwene mũgate ũyũ mahenirie rĩ nĩaiguire ũru tondũ maheni mahũthĩrie nĩkĩo manyitirwo nĩ ndirũ ũmũthĩ ũyũ rĩ maandĩko moiga atĩrĩrĩ mũndũ angĩrĩa atetuĩrĩtie ti mũthĩnjĩri Ngai arahenia tiwe arahenia we ũka tu nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa we ũkwenda no ti mũthĩnjĩri Ngai ũrahenia ona rĩa no ti mũthĩnjĩri Ngai ũrahenia rĩu nona rĩu rĩ nĩ tũrabatara kũmenyerera ũhoro wa mũgate maandĩko nĩ mararia ũhoro wa mũgate Jesũ nĩarĩtie ũhoro wa mũgate ũyũ umĩte igũrũ na nĩguo mũgate wa muoyo mũgate ũrĩa wa gũtũma tũtũũre the living bread ũrĩa umĩte matu-inĩ na rĩu rĩ nĩ kũrabatara tũmenyerere mwĩrĩ wa Kristo na nĩgetha ũkahota gũtũũra muoyo rĩ arĩa marĩte mũgate ũyũ rĩ maandĩko moiga atĩrĩ nĩ magatũũra muoyo nĩgetha ũgatũũra muoyo rĩ no nginya ũrĩe mũgate ũyũ naguo rĩ ũkũũrĩa atĩa tume na kũrĩa ũkuma ũkũũrĩa nĩ kũrĩ makinya no mũhaka ũke Aroma 10 rĩ ũngĩthoma Aroma 10 kuma mũhari wa 9 rĩ nĩ iroiga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka akiuga atĩrĩ naguo ũhoro ũtũheanaga rĩ ndũrĩ kũraihu nawe ũrĩ o kanua-inĩ gaku o haha ngoro-inĩ yaku tondũ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩ mwathani rĩ nayo ngoro yaku ĩtĩkie atĩ nĩ akuire rĩ nĩ ũndũ waku rĩ na ũhonoke wahonoka rĩ nĩ ũgathambio nĩ thakame ĩno rĩu mũgate ũyũ wa Kristo rĩ nĩ tũraigua maũndũ marĩa mũgate ũyũ ũngĩka ndoka ndĩtheretie mũgate ũyũ nĩ ngũgĩa na muoyo ndoka henanĩtie rĩ
no ngũgwatwo nĩ kĩrumi tondũ andũ aya rĩrĩa mahenirie Joshua kĩndũ kĩa mbere manyitirwo nĩ kĩrumi na magĩcoka magĩtuo ngombo magĩtuĩka ngombo ya andũ a Ngai. Ũguo nĩ kuonania ndoka nyũmba-inĩ ya Ngai na maheni nĩ ngũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai mbere ndikaheo muoyo to kĩrumi nĩ gũkiuga ndikaheo muoyo no ngũtũra ndĩ ngombo. Ũguo ngũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai njĩkaga maũndũ nyonaga ta ndĩreka maũndũ mega marateithia no mbere ndikaheo muoyo na ngũcoka ndũre ndĩ ngombo. Good. Na no gĩtũra rĩ Biblia yatiriri ũgũtũra wĩ mũmocu ndĩ mũmocu ũgũtũra ta wĩ mũrwaru na ingĩ nĩ makuĩte. Ũguo no waga gũkua kĩmwĩrĩ nĩ gũkua kĩroho. Ũgũkua kĩroho no waga gũkua kĩmwĩrĩ we no ũrĩrutaga wĩira tu no wakuire ndũrĩ muoyo nĩ wakuire kĩroho rĩ nĩ wekire atĩa rĩu we mũndũ akoragwo atĩ kĩimba kĩrathi walking corpse kĩimba kĩrathi ũgũkua kĩroho na kana ũrware kana ũmoce. Ũmoce nĩ kuuga atĩrĩ ndũkũraga ndũgimaraga kĩngai ũrĩ okuo. Andũ nĩ maraigua ndĩ na mĩaka 15 kuma ndahonoka no ndicĩnjagia ona ngĩruta wĩra ndĩraruta wĩra tarĩ ta wa kana. Exactly. Rĩu rĩ nĩ tondũ wa kũnyarara mwĩrĩ wa Kristo kũnyarara mũgate wĩna bata mũno mũgate ũyũ kũmenyererwo mũno makĩria na ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũrabatara kũũmenyerera. Andũ a Ngai nĩ tũrabatara tũmenyerere mwĩrĩ wa Kristo na tũhe gĩtĩo tondũ maandĩko moiga atĩ rĩrĩa mũndũ ekũrĩa ũguo rĩ nĩ kũira nĩ kũnyarara nĩ kwagĩra kĩene mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa watũra igongona. Ndacokia ngatho mũno Reverend William Waronja na ngakena mũno nĩ mũtwĩroreri wa Theophilus TV. We ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, we ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, we ũgwĩtĩkĩra gũcenjio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo gĩkĩ gĩũkĩte nĩgetha gĩgũcenjie we ona nĩ kĩnjĩnjie niĩ nĩgetha tũhote okorwo nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkeyamũrĩra Ngai to gũkaga ũtu tũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai tũke twĩtheretie nĩgetha tondũ gĩtũmi kĩnene ti gĩa gũka tũiyũrie itĩ cia kanitha no nĩgetha tũgarũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai tukaheo muoyo nigetha gitumi kia Ngai kuruta igongona riri ria mugate uyu mwiri wa Kristo gikinyanagire nigetha tugatiga kuriria roho wa Ngai riria arona maundu maria tukuite na tugatitika. Ndagicokia ngatho ni undu wa gukorwo ikereka ria keri ni wakorwo wi hamwe na ithuĩ ni waigua ria Ngai witu aratwarithia muthenya wa muthi horo wa gucenjia na kugaruruka na no tugucokereria na ikereka ria gatatu na no tuguthi na mbere na kuigua uria Ngai witu aratwarithia. Ikaroro hau mitambo-ini Ngai witu agwĩke wega na akũrathime. Aria maratũrorera kwambĩrĩria thaa ici ĩno nĩ tabarĩra ya Hephzibah ĩrĩa ĩkinyaga o mũthenya ta ũmũthĩ mathaa ma mũthenya wa kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ĩno ngagĩtwo Pastor Peter Jeremiah nake ũrĩa tũkoragwo nake nĩ Reverend William Waronja tũgĩkũrehera kiugo kĩa Ngai o mũthenya wa kiumia mathaa ona mahinda o ta maya. No twandĩkĩre SMS kugerera harĩ namba 0742 41 41 41. Okorwo nĩ WhatsApp no twandĩkĩre kugerera harĩ namba 0742 38 38 and 38. Na no tuone kugerera harĩ YouTube. Waingĩra YouTube nĩ ũgũsearch Theophilus TV nĩ ũgũtuona kũu na wathiĩ mwena Facebook no ũgũtuona kugerera harĩ Theophilus TV kana Theophilus Church. Na Ngai witũ mwĩke wega na mũrathime tũgĩcokereria ikereka rĩa gatatũ tũraria ũhoro wa mũgate cio ũrĩa tũgũraga nduka-inĩ mũgate umĩte igũrũ. Ikarora hau mĩtambo-inĩ na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ twacokereria o rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ tũrathiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai na harĩ ikereka rĩa mbere ona rĩa kerĩ nĩ twaigua ũhoro wa mũgate ũrĩa Daudi athire hekarũ-inĩ
mũhũtu hamwe na anake arĩa marĩ nao na makiuga nĩmeyamũrĩte harĩ mehia ona kana ũndũ wothe ũngĩamathahirie na magĩtĩkĩrio marĩe mũgate ũrĩa warĩ wa kĩgongona. Na ikereka rĩa kerĩ ningĩ twaigua atĩ ũngĩrĩa mũgate ũyũ ũtetheretie no ũnyitwo nĩ kĩrumi ona kana ũmoce wage gũkũra ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu tabarĩra ĩno ya Hepzibah nĩ twacokereria rĩngĩ nĩgetha tũigue ikereka rĩa gatatũ ũrĩa Ngai witũ egũtũtongoria. Nayo nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia mahinda ona mathaa ta maya tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Na angĩkorwo wĩ mũgeni tabarĩra-inĩ ĩno nĩ Hepzibah na no ũtũnyite kũgerera harĩ SMS, no twandĩkĩre kũgerera SMS, namba nĩ 0742 41 41 41, na ongorwo nĩ WhatsApp no twandĩkĩre kũgerera 0742 38 38 38. No ũtũnyite kana ũtwĩrorere kũgerera harĩ YouTube kũgerera harĩ Theophilus TV, kana ongorwo nĩ Facebook ũtwĩrorere kũgerera harĩ Theophilus TV kana Theophilus Church. Ngai witũ agwĩka wega na akũrathime. Ngagĩtwo Pastor Peter Jeremiah, nayo ndungata ya Ngai ũrĩa tũnyitanagĩra nake tabarĩra-inĩ ĩno etagwo Reverend William Waronja, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tabarĩra-inĩ ĩno ikarora hau mĩtambo-inĩ na Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime. Reverend Waronja, nĩ twaigua ũrĩa Ngai arathiĩ na mbere na gũtwarĩria na ũhoro wa gũikara twĩamũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maandĩko nĩ matwĩraga atĩ cemaga ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai, no andũ macemaga na kwaga gwĩkĩra iratũ cia mĩkanye kana tũgoka hihi na iratũ ikũgamba, atĩ ũguo nĩguo gũcema nyũmba-inĩ ya Ngai. Tamba ũnjĩre gũcema tũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kuuga atĩ? Thank you. Ũhoro wa gũcema nyũmba ya Ngai ona tigũka wĩ magũrũ matheri tondũ matikubagia. Nĩguo. Gũcema ti mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Aca. Gũcema nĩ kũhera thĩinĩ wa ngoro yaku. Amen. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, ũgĩthoma Isaia 66 na mũhari wa kerĩ. Nĩguo. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha. O ũyũ tu. Mũndũ ũyũ tu nĩwe ngũiguĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũikaraga enyihĩtie. Mũndũ ũrĩa ũikaraga aherete ngoro. Mũndũ ũrĩa ũikaraga akĩrutanĩria gũtĩĩa ũrĩa niĩ njugĩte. Hallelujah. Nĩguo. Agĩtarĩria andũ acio a mĩthemba ĩngĩ akoiga atĩrĩrĩ, tondũ mũruti wa igongona-rĩ nĩwe unaga ngui ngingo. Nĩguo nĩwe ũroina ngui ngingo. Ona mũruti wa igongona rĩa mũtu-rĩ nĩwe ũhoyaga mĩhianano. Nĩwe ũrahoya mĩhianano. Nĩguo. Ona andũ acio othe mena kĩrumi, no mũndũ ũrĩa ndĩraiguĩra tha-rĩ nĩ ũrĩa ũherete ngoro thĩinĩ wa ngoro yake. Na no thonire tũthome ciugo icio. No Isaia 66 mũhari wa 2. Isaia. Kũu nĩkuo gũcema. Kũu nĩkuo gũcema tondũ mũndũ no akorwo nĩ mũruti wa igongona no ena mwĩyambarario, ena mwĩtĩo. Nĩguo. Ndarenyihĩria Ngai, ndaratĩĩa, no nĩ mũruti wa igongona. No Ngai akĩaria mũndũ araiguĩra tha nĩ ũmwe tu. Kũu nĩ gũcema. Gũcema nyũmba ya Ngai nĩ mũndũ mwĩnyihia. Isaia 66. Ũgĩthoma mũhari wa kerĩ nĩ ũkũigua. Isaia 66 mũhari wa kerĩ. Ndĩrahĩtia. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ-rĩ indo icio ciothe ciathondekirwo nĩ guoko gwakwa, nĩkĩo ciagĩire igagĩtũũra o kuo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. No rĩrĩ, mũndũ ũyũ nowe ngũiguĩra tha, owe ũrĩa ũikaraga enyihĩtie na akaga na akagĩa na ngoro ĩherete, na akainainio ngoro akĩrutanĩria nĩ gũtĩĩa ũhoro wakwa.
mundu uria Ngai araiguira tha ni uria uratonya nyumba yake anyihite aherete na kainainaga akirutaniria gutia uria Ngai aroiga kuu nikuo gucema nyumba ya Ngai tiko gukuvia nikuo gucema nyumba na goka twinyihitie uguo ti kuruta iratu guka na maguru mathi ati nigetha igua atiri mundu ndarakuigura aca icio nicio kuone cia mundu Ngai araiguira kuu nikuo gucema nyumba ya Ngai kuhera kwinyihia na kuhera mehia niguo na kuinaina ukirutaniria kugo gutia uria Ngai areka tondu ngithoma hau kianda na wigue andu aria mekuo reke tuigue ni Isaia 66 na nitwathoma muhari wa keri no riri muthinji ng'ombe okay no hau iribu na mbere muthinji ng'ombe ya igongona nowe ucokaga kuraga mundu nake muruti igongona ria gaturume nowe ucokaga kuna ngui ngingo nake uria urutaga igongona ria mutu nowe ucokaga guitanga thakame ya ngurwe ningi uria ucinaga uvumba nowe ucokaga kugocithia muhianano wa tuhu waigua andu acio ni ariku ni arutia magongona nio mataratarwo hau na warikia kuruta igongona athia ageka kiundu githahu maundu methahu no yoroina ngui ngingo no riu waigate mundu ucio ri ni arutia magongona macio ri no moneke tario macemete ona tario maracema nyumba ya Ngai tario ega thini wa nyumba ya Ngai tario akinyanu thini wa nyumba ya Ngai no mandiko moiga andu acio ri mundu Ngai araiguira tha ti ucio uraruta magongona macio ti arutia magongona akorwo ndukuruta igongona na njira iria ibatie kurutwo igongona riria rirakenia Ngai ri ria gucema nyumba ya Ngai ugitonya na njira ya atiriri mundu mwinyihia mundu uherete ngoro yake ni muhehenjekete niguo na arageria akirutaniria atie uria Ngai athanite gwiko uguo ti magongona na no gwerire Saul shema exactly Saul Samuel wa mbere 15 akirava Saul atiriri anga Ngai akenagio ni magongona toria akenagio ni gutia uge wake gwathika kuu nikuo gucema nyumba ya Ngai niguo kusema kuhera uka nyumba ya Ngai niguo kwirira uka nyumba ya Ngai we ni uharirikite muturi waku ni uharirikite ngoro yaku ni haririku meciria maku ni mahaririku wathi nyumba ya Ngai na riu wathie nigetha riri ukaigua uria Ngai ekuga nigetha undu ucio utie wirutaniria gutia uguo Ngai akatia akwira no Ngai ngoro yambararite ri ngoro tanyihite ri ndiri na uigo wa kiugo kia Ngai kio kia Ngai gitiri na handu no ngoro eherete ri ni theru woka kuigua woka gwikirwo kiria Ngai aroiga nigetha nawe uthie na mbere wirutanirie gwika uguo Ngai athana ningi kimya giki ningi guka nginya rĩrĩa Mwathani Kristo agacoka unaona kuu nikuo uguo uhoro-ini wa Ngai gutire ofu kana rutha gutire ni muturire wa gwetera Kristo amen uthingu-ini na utheru-ini na witikio-ini na uhoro-ini wa ma uria utari no hinga gutire no uhoro wa kuga ati ni ngomba kuiga Jesu thi twambe turuwe kana nyambe nyue gacohi kana nyambe njike maundu maria mangi ni mutugo wa o muthenya gutia kiugo kia Ngai mandiko maroiga atiriri thiini wa Aroma 5:17 nake mundu akorwo ari thiini wa Kristo Jesu ri
nĩ agarũrũkĩte nĩguo agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ mwerũ maũndũ ma tene nĩ mathirĩte nĩ mathirĩte ũngorwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũgarũrũkĩte maũndũ marĩa ndekaga macio wekaga tene rĩ matingĩoneka kana makomba gũcoka na thutha njuge atĩ mweri ũyũ ngomba kũnyua gacohi njoke rĩu ningĩ njoke ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwandĩko moiga ũcio wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu maũndũ ma tene nĩ mathirĩte akagĩa na mangĩ maũndũ marĩa ndekaga njagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo kaimana wamba ũcio watigire rĩ wambĩrĩria mangĩ merũ ũguo ndũngĩcoka mũtũrĩre wanakũrĩa thutha-inĩ ũgũthiĩ na mbere ũhoro wa gũcokerera rĩ then ndũrĩ mũhonoku ndirĩ mũhonoku maandĩko moiga atĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Kolosai 2 na mũhari wa 20 ũroiga atĩrĩrĩ kũngĩkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo rĩ hamwe na Kristo ũkorwo nĩ mwakuire hamwe na Kristo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũrũmbũiye maũndũ marĩa mathĩ ta mũtũraga muoyo ta mũtũraga muoyo kwĩ mũndũ mũkuũ ũngĩũkĩra ambĩrĩria gwĩka marĩa ekaga mũndũ wakua nĩ gũkua nĩakua mũndũ mũkuũ okorwo ndagia nduka ndũngĩũkĩra wambia kwendia tondũ nĩ wakuire okorwo nĩ wanyua njohi ndũngĩũkĩra wambia kwendia tondũ nĩ wakuire ona kĩrĩa ũrarĩaga ndũngĩcoka kũrĩa tondũ wĩ mũkuũ ũguo tũkuaga hamwe na Kristo mehia-inĩ tũgokĩra tũrĩ ciũmbe ingĩ njerũ tũgeka maũndũ merũ ta Kristo oyo akorwo Kolosai 3 na mũhari wa 1 koiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwagĩkuire hamwe na Kristo rĩ nĩ kũriũka mũriũkĩte hamwe na Kristo rĩu kĩrũmbũyagiei maũndũ marĩa me ma na igũrũ o kũrĩa Kristo arĩ tondũ mĩoyo yanyu rĩ Ethiopia tũrore Ethiopia atĩrĩrĩ mũrũmbũiye maũndũ ma na igũrũ kũu Kristo arĩ tondũ mũrariũkire nake nĩwanita kũu Kristo arĩ tondũ mĩoyo yanyu rĩ nĩ kũhithwo ihithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa Kristo ũrĩa arĩ we muoyo nĩguo Biblia yugĩte ũrĩa Kristo ũrĩa arĩ we muoyo wanyu rĩ rĩrĩa konanio rĩ mũkonanio nake hamwe mwena riri ũguo rĩ ndũngĩamba gũtiga atĩ wambe ũtige nyambe njĩke maũndũ mangĩ ndũrakuĩte tũtiraigua kĩimba kiumĩte mbĩrĩra gĩkamba gũthiĩ gũcera gĩcoke mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ atĩ kĩambe kĩnyuage gĩcoke gũtirĩ ũguo angĩkorwo nĩ ũgũcokera rĩ ndũrĩ wakua ũguo nĩ kwĩrania mũndũ ũcio ndakuĩte rĩu nĩ ũrakĩbatara gũkua ũkewerire ũkue hamwe na Kristo tondũ nĩ njiguaga andũ angĩ moigaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩronire mathĩna-ĩ ndĩraigua atĩ nĩ kaba nyambe nyue ndĩronire mathĩna-ĩ ndĩreciria rĩu no nyambe thiĩ njĩkĩona ũguo nĩ kuonania mũndũ ũcio hatirĩ hĩndĩ arĩ akua ndakuĩte kareke ngwĩre gĩthukĩ rĩ mũtĩ ũngĩtemwo rĩ ũtemwo mũtĩ wehere rĩ gĩthukĩ nĩ gĩtigagwo nĩ kĩringũraga na gĩtiumaga kĩ mũtĩ ũmwe ta ũrĩa kĩarĩ kiumaga kĩ mĩtĩ mĩingĩ ũguo gĩkorwo wĩ ti kũmunywo wamunyirwo nĩ kũrengwo warengirwo rĩ ũgũthundũka maita taigana rĩmwe ya marĩa warĩ namo no ũtuĩka mũici na ndwarĩ mũici exactly tondũ gũthundũka gĩthundũka na branch nyingĩ mũno rĩu na kĩarĩ mũtĩ warĩ wiki no warengwo iria ciumagĩra nĩ nyingĩ mũno tondũ gĩthukĩ ti kĩmu no korwo nĩ kĩmunye gũtirĩ kĩngĩ kĩngiuma handũ harĩkũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo gĩthundĩ kĩgĩ kĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũnyua ka branch ka kũnyua gĩtiarĩ kĩmunye ka haro ka ũmaraya ka maheni ka njuku ũkona gĩtiarĩ kĩmunye ti kĩmunye korwo nĩ kĩamunywo rĩ hatingĩrĩ kĩndũ kĩngĩthethũka ona na nĩguo mũndũ arendwo akue mũndũ mũkuũ rĩ amunywo o mũndũ wa tene mũndũ mũkuũ rĩ ndarĩ na maciaro ũrĩa arekaga nĩ akuĩte nĩ aratigire na akua rĩ ndatũrĩte mũkuũ nĩ ariũkire hamwe na Kristo nĩguo maandĩko maroiga Kolosai na ariũka na Kristo gũtirĩ maũndũ ma tene mangĩriũka maũndũ ma gũkũ thĩ ndarĩ na bata maandĩko maroiga mwariũka na Kristo mũtige kũrũmbũiya maũndũ ma gũkũ thĩ mũrũmbũiye marĩa me ma na igũrũ tondũ Kristo e hamwe na Ngai guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai witũ na mĩoyo itũ nĩ kwehithĩtwo ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ tũtirĩ nakĩ ona twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ tũrĩ na mwĩrĩ ũngĩ ũtarĩ wa kũbutha wĩra-inĩ witũ wa ũngai na tũikaraga twĩ thĩinĩ wa Kristo ũguo mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ ndangĩcokerera maũndũ marĩkũ ndangĩcokerera maũndũ macio ona
ni arabatara no rio cokete ku utagikuira biu ri eto ni kuri gwan zigwa kuri andu matwara mosari ani na thiko igiri agakorwa ikaire thi ndigwizia ni akoragwo akuite ndakoragwo akuite ndakoragwo akuite ngakoragwo arogotetwe muri exactly ari uko borithi kona tagugiyukira kana ikenda kumufundithia adabu exactly unaona riu ni kurabatara na rio tuyatiriri mundu withiini wa Kristo nehereire maundu macio mendagwo ni mwiri maundu ma mundu na nikio raigua atiriri thiini wake ri ni kunyiha ni kwirira ni kuhera ngoro kuhera yake na kwirutaniria gwika uria Ngai areka atia arenda wendo wa Ngai kuma Kristo thutha kuu nikuo gucema nyumba ya Ngai niguo gucema. Amen. Riu twacoka thiini wa Luka 22 mahinda maria Jesu Kristo acokaniria arutwo ake Bathakari ni tuiguaga he mundu warire mugate ucio wa Kristo na hau mathina make makiambiriria wetagwo Judas. Thiini wa Luka 22 no turutio o haha maguru-ini 14 iroiga atiriri nao thaa yakinya agikara thi nao atomwo magikara hamwe nake akimera atiri ni kwiririria ndiririirie kuria Bathaka ino hamwe na inyui itana nyarirwo ni gukorwo ngumwira ati ndigacoka kumiria o nginya riria ikahingio uthamaki-ini wa Ngai. Nake akiyukia gikombe na arikia gucokeria Ngai ngatho akiuga atiri kai giki mwiganie ari inyui ni gukorwo ngumwira ati kuma riu ndigacoka kunywa ya maciaro ma mithabibu o nginya riria uthamaki wa Ngai ugoka. Agicoka akioya mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyuranga akimane akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa ukuneanwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage. Ningi no taguo marikia kuria akimane agikombe kiu akiuga atiri gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa o iria igwitwo ni undu wanyu. No riri guoko kwa mundu uria uri ngunyanira kwi haha hamwe nani o metha-ini ino. No gukorwo ti theru muru wa mundu ni eguthie o ta uria uhoro wake wathiriirio, no mundu uria ukumukunyanira kai ucio ari na haroi no magiitika kurangania o ene ni uriku wao ungika undu ucio. Mwathani akumie. Amen. Mugate uyu riria Jesu Kristo awenyurangaga thiini wao gatagati-ini kao ni honekire mundu waikaniirie guoko nake na riria Judas arire mugate ucio ri oima hau no gwathira gikunyanira Mwathani. Uguo ni kuonania he mundu ungiuka nyumba-ini ya Ngai aria mugate uyu athi gukunyanira kanitha. Good. Wabere mugate Jesu acio amerire na icio nicio ciari irio cia mwico ciao kurianira hamwe nake na ni maturite marite me hamwe ona ni manera megate mingi me hamwe nake ndiari toyo me hamwe nake marite megate mingi muno me hamwe nake no mugate uyu marire ri amerire atiriri ndigacoka kuria mugate ungi toyo wa guku ona ndikanywa ndibei ingi ya mithabibu ino niyo ya mwico o nginya riria ngamenywa kure iguru matu-ini. Uguo ri mugate ona marite megate mingi ri o ndwari wa kawaida uyu wari special o titeria manaria aca ona ndibei ino titeria mananyua riu uyu ri na niguo ameraga ungithoma ni kumwira uyu ni mwiri wakwa mwiri wakwa ora tuthomire twaigua atiri mugate uria umite iguru ni undu wa muoyo o riu megate atwana ria yothe ni ya kawaida riu ni amba yehera kando no uyu ri ni mwiri wakwa na gikombe giki ri mukunyuanira ri ni gia thakame ya kirikaniro kieru iria iguitwo ni undu wa mehia makirindi. Uguo munyuire ri ti wa kawaida ona murire uyu ri ti wa kawaida niguo ni maturite na arutwo acio ake
na magatura no cio mukunyere wetagwo Judas niguo aturite ari waho na no kuona nyumba ya Ngai tuhana umuthi niguo twina andu aingi muno nyumba-ini ya Ngai no amweri ni agwitanio nayo niguo ti ayo aca ni gwitanio metanagio nayo tondu ima guku ri ndari kundu atangithie hatiri kundu atangithie tondu atangithie ndari mihaka ndari mihaka ndari kundu atangika no eku eguku tugitarwo ri ataranagirio hamwe na ithu tondu hamwe na ithu niguo no ti wayo ni gwitanio metanagio naki na kanitha na nayo ni tondu ima guku ri maundu mangi athia gwika atia athia gwika na kuhunja na riri mwathani ni endire kuonania gatagati-ini ona ka nyumba ya Ngai iria gutigari ni gukugia andu makonekaga tari akuo no ti aki no ti akuo tondu ciiko ciao ri ni kuga ti ni kuonania ti akuo riria oigire he mundu ri ngunyanira ri gutire waigire niwe aca gutire waigire niwe gutire ona ni kurangania moranganagia no ari wako oku na thiini uguo ni kuona atiriri ni kuri uhinga muingi muno thiini wa nyumba ya Ngai andu metuaga tari Ayahudi na tio andu metuaga tari akristiano na tio niguo ona mehananagia mekaranagia mehumbaga mainaga maranagiria tari akristiano no tio niguo na meku me nyumba-ini ya Ngai riu ri na yaingi niguo na mekuo no ndungi makona tondu ngimakurana ndungimenya nu tari wao ndungimenya na uhoro ucio ri ni nduringithanagia na airitu 10 ara metereire muhikania airitu acio 10 ri mehumbite undu umwe othe mahura uniformu yari imwe iratu ciari imwe ona itambaya ciari imwe na rangi umwe othe 10 no mandiko maraiga atiriri atano ri mari ogi na atano ri mari akiigu no mehothe 10 ri ndungigira no wari mugi kana uga wewe mukiigu kana uga wewe mugi tondu mahanaine ki othe ni mahanaine undu hamwe othe no rira maikarire metere muhikania ri niko ari ogire mandiko mega ari ogire mari na maguta me matawa na mage mena tucuga mehithire ni mehariirie no yangi akigure mari o maguta tu maria mari mokete ota mutigo maria metawa-ini riria gwakinyire ithari maguta matawa ni mahorire riu ni hau niho hamenyekeire ari ogi na ari akigu no hindi o mambagiriria ri ndungigire mbere kana igire hana kana igire Felista kana Tabitha kana Kamau ndungigire aca tondu ni mahanaine othe uguo niguo nyumba ya Ngai itari noguo niguo Jesu aturanagia na arutwo ake othe ri ni mahanaine mari hamwe na mekaraga undu umwe ungicokora na mundu ucio wamukunyanire ri kwaja ari minister wa finance uguo ari mundu munene muno no gatati-ini ka andu acio ri no kwari andu ehokeku niguo hari mwathani witu Jesu Kristo na twina okundu kuriku ogu nyumba-ini ya Ngai kanitha wa mwathani niguo hana na ningwenda wirute riria Jesu athire na arutwo ake ri kirima-ini ri athire nao mari 12 niguo agitiga kenda haria akimatiga haria thi agikuwa atatu agikuwa Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima-ini no othe mari akanitha wake othe ni akanitha wake no ndathire nao atigire kenda haria agithie na atatu na mathie na atatu ri haria mathire andu acio atatu ri onao ni athire akimatiga agithia mbere wiki akimera hoya Ngai agithie haria kuhoera we niguo akorire ni metoro thabari cigana thabari ithatu uguo ni kuga atiriri turi ingi thiini wa nyumba ya Ngai no ni kuri aria mari a Kristo me hakuhe nake aria matatiganaga aria matwaranaga na aria aguku mokaga noki na hindu me kirima-ini ri hari undu wahanire niguo ni mahumbirirwo ni itu makihumbirwo ni itu magicoka makiona Musa na Elija makiona Elija
na Jesu makiona andũ aigana atatu mahumbĩirwo nĩ riri wa matu-inĩ acio marĩ aigana marĩ atatu ti 12 monire nĩ atatu na makĩmera atĩrĩrĩ na rĩrĩa monire makĩona ũcio ũndũ Petro akĩra Mwathani atĩrĩrĩ Mwathani reke twoke ithuĩ ithatũ kĩmwe gĩaku na kĩa Elija na kĩa Musa tũikarage gũkũ ona matiaigire matiarĩ na kĩoneki matu-inĩ akĩmakĩrwo ca akĩrwo atĩrĩrĩ no guo muona mũtikaye kũrĩa andũ mũtikaye kwĩra andũ nĩ athirito yao nĩ akanitha wao nĩ akanitha wao nĩ maamũranio nĩ akanitha nĩ akanitha ũyũ no nĩ maamũranio na kĩrĩa mwana mero matikame ũguo nĩguo tũtarie nyũmba-inĩ yake tũrĩ aingĩ mũno gũkũ no nĩ kũrĩ arĩa Ngai egũra arĩa marĩ ake na Efeso marĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩoĩ arĩa marĩ ake tondũ nĩ amorete ruoro nĩ moretwo ruoro nĩ roho mũtheru nĩ aingĩ mũno gũkũ nyũmba ya Ngai nĩ aingĩ mũno tũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai thiĩ na tũkoragwo kuo no thĩinĩ wa ciothe twĩ kuo rĩ Mwathani nĩoĩ arĩa marĩ ake nĩ amoĩ tondũ nĩ amekĩrĩte ruoro rĩu nĩwona tiothe akuo rĩu ona haha Jesũ Kristo rĩrĩa na atumia yake rĩ arĩ na ikundi nyingĩ mũno cia andũ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Judasi arĩ wa gĩkundi gĩkĩ no arĩ mũici arĩ mũici tũmarĩ kũmenyete arĩ mũici tondũ kĩkabo-inĩ kĩa mbeca icio nĩwe akoragwo nakĩo na nĩ ateithagia nawe akahũthĩra gatagatĩ-inĩ ka yangĩ nĩ kũrĩ arĩa marĩ a ngoro ya Mwathani na nĩo eguũragĩria maũndũ-inĩ maingĩ Petro na Jakubu na Johana na nĩ kũrĩ maũndũ ameraga na kamera matikere na no athirito yao unaona ũguo kanitha wa Mwathani rĩ wĩna ikundi cia mĩthemba yothe kanitha ũrĩa twĩkuo mũthenya ũmwe mekuo na nĩ kũrĩ arĩa a mbere a Kristo kũna mekuo na nĩ kũrĩ arĩa oki mokaga kanitha tondũ nĩ Sandi ona ũngĩoka kanitha tondũ nĩ Sandi ti tondũ ndarĩ kwa gũthiĩ ndakĩrĩ wĩra kũruta na rĩngĩ ona nĩ mũruti wĩra na rĩarirwo nĩ wikendi gũtigũthio wĩra agagĩũka gũkũ ũngĩ nĩ kwagagire ũndũ egwĩka agĩũka agĩũka gũkũ na nĩkuo mekwa aingĩ mũno makĩria no nĩ kũrĩ arĩa meyamũrĩte Ngai na nĩo matwaranaga na arĩa menyihagia na makainaina onene wacio twathoma acio nĩ arĩa menyihagia makahera ngoro ciao na nĩ merutanagĩria gũtĩa ũrĩa Ngai aroiga merire maticokagĩra rĩu hĩndĩ ĩno marĩa mũgate ũyũ rĩ haha nĩho Mwathani endire kũmamũrania kũmamenyithania ũrĩa mũndũ ahana rĩrĩa marire mũgate ũyũ rĩ akĩmera nĩ kũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩ ngunyanĩra makĩambia kuga no akĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa tũrĩikanĩria nake guoko rĩ haha thani-inĩ ĩno rĩ ũmenye nĩ ũrĩ ngunyanĩra ũcio akĩamba akĩmenyeka rĩrĩa guokire kũiyĩrwo oka kũiyĩrwo rĩ oka rĩ rĩrĩa thigari ciokire kũmũgĩra rĩ atũmwo nĩ kũra morire no Petro agĩtigwo ona ikundi ũraithiĩte irathi kĩamũranagia magĩthiĩ makĩũra o matikwenda gũkua nĩ kũrĩ maũndũ mathĩna moka mũno nĩ kũrĩ andũ moraga ona kĩhukanio goka amwe makora no Petro no amumire thutha akĩmuma thutha na Petro agĩka maũndũ maingĩ mũno haha makuonania ta meruta me hamwe na Mwathani mũno kĩruta rũhiũ akĩrenga mũndũ gũtũ akĩmwĩra mbarĩ atũrarwo atiĩrĩkũ akĩaga gũtũ agĩcokia akĩmuma thutha no tondũ nĩonaga Petro no mwega no rĩu rĩrĩ nĩmwamwĩre Petro na niĩ nĩnjũĩ he handũ harĩ nginya wĩke atĩa ona tondũ nyumĩte mbara ciathũka ciarũra mũno ona tondũ nyumĩte he handũ ũrĩka atĩa ũguo nĩguo kanitha wa Mwathani ũhana nĩ kũrĩ mokaga kuo nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ kwega kwĩna thayũ rĩrĩa kũngĩgĩa ũru rĩ makora ndũngĩmona rĩngĩ no nĩ kũrĩ marũgamaga na kĩgongona kĩa Mwathani magakua nakĩo ũrĩa kũrĩthiĩ ndangiuma handũ hau tondũ Petro onerwo nĩ ũrĩ ngana rĩrĩa amũkanire nake okorwo nĩ agamba rĩ ti kũrorire nĩ kũrĩra arĩrie ta mũndũ no nginya angĩakire atĩa ona Jesũ Kristo eta mũndũ rĩrĩa mambatire kĩrĩma-inĩ rĩ mũgũnda-inĩ wa Getsemani akĩrĩra nginya
thakame ĩtatagio guo rĩ he ciugo aririe aririe atĩrĩrĩ akiuga Eloi Eloi lama sabakithani ti Ngai wakwa nĩonire nĩ atiganĩirio nĩ Ngai rĩu eta mũndũ rĩ rĩu ta mũndũ nĩonire na akĩmwĩra atĩrĩrĩ awa jehereria gĩkombe gĩkĩ no ti ũrĩa niĩ ngwenda nĩ ũrĩa we reke wendo waku wĩkĩke hĩndĩ ĩyo akiuga ciugo icio rĩ ndoigaga ta mũndũ nĩguo ta mũndũ nĩruo rũrĩa aiguaga nĩruo rũrĩa aiguaga akiuga gĩkombe gĩkĩ rĩu niĩ no njugire kĩeherio no gĩcoka akĩririkana we okĩte nĩgetha akĩnyuĩre akĩũmĩrĩria awa ndamwehereirie ona gĩtieheririo anyuire nginya the last drop ũguo nĩ twagũka he mahinda mandũigua no hatikwo nĩ mathĩna mĩnyamaro ũkaigua ruto ũgĩcoka na ũcoka ũkaririkana wahonokire na nĩ humbũrĩte Kristo nĩ mwathani ũkomĩrĩria mathĩna ũkomĩrĩria na Kristo okĩte ta mũndũ nĩgetha atuĩke kĩonereria kĩega kĩa andũ na nĩkĩo ahũtaga ta mũndũ nĩkĩo athĩnaga ta mũndũ anogaga ta mũndũ aciragia ta mũndũ ona gũkua rĩ akuire ta mũndũ ndakuire Ngai ndakuire nĩ mũndũ wakuire nĩgetha na ithuĩ andũ rĩ tũhote kũũmĩrĩria na gũkinyanĩra no rĩu rĩ nĩ kũrĩ ikundi twĩnacio gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai mekuo kanitha-inĩ mekuo nyũmba-inĩ ya Ngai no rĩrĩa thĩna ũngĩũka rĩ nĩguo mangĩtaũka mangĩmenyeka matimenyekaga na nĩ ndakwĩra ũhoro wa airĩtu acio 10 matingĩamenyekire 5 akĩĩgu na 5 ogi nginya rĩrĩa kwagĩire ũndũ wa gũtũma meyonanie rĩu nona rĩu naguo nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩ aingĩ mũno no mũndũ ũrĩa Ngai ena bata nake rĩ arĩa othe twĩkuo rĩ nĩ ũrĩa ũrahera mehia nĩ ũrĩa ngoro yake ĩnyihĩte nĩ ũrĩa ũrarutanĩria nĩgetha atĩe ũrĩa Ngai aroiga rĩu nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciugo icio nĩ harĩ maandĩko mangĩ reke tũrore Luka 24 mũhari wa 28 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ Luka 24 mũhari wa 28 ĩroiga atĩrĩrĩ magĩgĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga nĩ andũ mathiaga Emau na rĩrĩa Jesũ amakinyĩire rĩ na magĩtwarana nake no matiamũmenyire no rĩu maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ matwaranĩtie ũguo nĩ mathire magĩkinya handũ atĩ magĩgĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga nake agĩtuĩka ta arĩ kũhĩtũka arahĩtũka rĩu nĩ mwathani magĩkĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ nĩ gũkorwo nĩ gũkirie gũtuka na riũa rĩtarĩ thũu nake agĩtonya ararĩrĩre kuo ararĩrĩre nao na gũgĩtuĩka atĩrĩ rĩrĩa aikaire thĩ hamwe nao marĩa irio akĩoya mũgate akĩũrathima akĩwenyũra akĩmanengera namo maitho mao makĩhingũka makĩmũmenya nake akĩbuĩria makĩaga gũcoka kũmuona ndungata ya Ngai Reverend Waronja haha nĩ Jesũ Kristo andũ aya nĩ erĩ maumagarĩte ũguo marorete Emau na Jesũ agĩũka gatagatĩ-inĩ kao na magĩthiĩ makĩaragia makĩmwĩraga ũrĩa Jerusalemu kũrarĩ ũrĩa Jesũ Kristo aroragirwo na kĩ no rĩrĩa matuire gũkinya Emau rĩ Jesũ tondũ ndagĩthiĩ akoo akĩmwĩra ta arenda kũhĩtũka makĩmũringĩrĩria atonye kwao na atonya kwao ta rĩu ingĩũka gwaku rĩ ũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ njĩra-inĩ oke gwaku rĩ we nĩ wabatiĩ nĩ kũmũhe mũgate mũgeni tiwe wagĩrĩirwo kuoya mũgate enyũrange tondũ nĩ mũgeni woka nĩ aikare thĩ ekĩrĩrwo mũgate thani-inĩ acoke erwo arĩe no Jesũ Kristo nĩ aronania ena wathani wa mũgate tondũ we mwenyewe nĩ woire mũgate akĩmenyũrangĩra ndangĩtĩkĩra kwenyũrwo mũgate nĩ mũndũ nĩ tondũ we nĩwe wĩna wathani wa mũgate na rĩrĩa andũ aya menyũrirwo mũgate rĩ makĩhingũka maitho ũguo kiugo kĩrĩa tũiguaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai arĩguo mũgate wa Kristo rĩ no mũgate ũrĩa ũbatiĩ kuma moko-inĩ ma Ngai
Andũ aya rĩ nĩ moĩ ũhoro wa Jesũ na nĩ maũiguĩte. Nĩ maũiguĩte ona nĩ mamũĩ tondũ ũhoro marathiĩ makĩaragia rĩ marathiĩ makĩaragia ũhoro wa Jesũ ũrakuire ũrambirwo ũronire kĩrĩa magĩtwarana na mũndũ ũrĩa andũ magĩtwarana magĩthiĩ makĩaragia matamenyete nũ mareka atĩa maragia ũhoro wa Jesũ ũrambirwo Jesũ ũrakuire Jesũ ũrathikirwo kaburi. Ũguo nĩ maiguĩte ũhoro wake na ndeto iria maririe rĩ matiamwaragia ũru. Aca maragia mũndũ ũrahũra ũrakuire iganya rĩa andũ ũrekirwo na ararĩ mwega. Jesũ akĩenda kũmeyonithia kũmamenyithia mũndũ ũcio mararia ũhoro wake na tondũ maandĩko tũmatwĩria atĩrĩrĩ we nĩwe mũgate wa muoyo na ũrĩa ũngĩmũrĩa rĩ nĩagatũra muoyo. Andũ aya matiamũtaũkĩte na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ rĩrĩa amaheire mũgate rĩ makĩhingũka maitho nake agĩka tondũ arĩ Ngai ndũĩ nĩarĩkĩtie kũrio enda gũkũmahingũra maitho arĩ Ngai rĩ gĩakĩagwo ĩtaga mamenye nũ mamenye ũcio mararia ũhoro wake rĩ nĩwe ũrĩkũ na tondũ nĩwe mũgate rĩ no maũrĩire na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya Jesũ nũ atarĩte mũgate atarĩte mwĩrĩ wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũmenya. Amen. Ona ithuĩ twamenyire Jesũ Kristo nũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra rĩrĩa twetĩkĩrire kũrĩa mwĩrĩ wake na kũnyua thakame yake rĩ tũkĩhingũka tũkĩmenya Jesũ nũ. Amen. Mbere ĩyo rĩ tũtiamũĩ ũhoro tũraria rĩ tũmenyete thutha wa kũhingũrwo maitho makĩrwo na ti maya maitho makĩrwo. Amen. Nĩ kũrĩa Jesũ Kristo. Amen. Andũ aya nĩ mamũmenyire tondũ Jesũ maandĩko marĩa nĩwe mũgate wa muoyo nĩwe mũgate ũrĩa umĩte igũrũ na arĩa mangĩũrĩa rĩ nĩmagatũra. Thank you Reverend Waroja. Nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra itũ ya Hepzibah na kiugo kĩa ũmũthĩ kiuma ũhoro wa mũgate. Nĩ twaigua mũgate nĩ mwĩrĩ wa Kristo na twaigua andũ arĩa manarĩa mũgate ũyũ maũndũ mao matithiaga wega. Ũngĩrĩa mũgate ũyũ ũteharĩirie wega ũtetheretie ũtenyihĩtie mũgate ũyũ no kwanange na no gwĩke maũndũ mega. Kĩrathimwo nĩ Ngai na ũnyite atĩ hingo ciothe wĩtherie nĩgetha ũhote kũrĩa mũgate ũyũ na nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Ti mũgate ũrĩa warĩagwo tene nĩ Ayahudi. Ũyũ nĩ mũgate mwerũ ũkĩte Ngai akarekia mũrũ agoka gũkũ thĩ akaruta igongona nĩ ũndũ wa mehia maku na nĩ ũndũ wa mehia makwa. Nĩ tũkĩrutanĩrie nĩgetha tũtĩe wendi wa Ngai. Ngai twamwĩka wega na mũrathime na amũikaragie oro hau. Nĩ tabarĩra ya Hepzibah na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ongorwo wĩ mũgeni tabarĩra-inĩ ĩno wambĩrĩria gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ĩgwĩtwo Hepzibah ĩrĩa ĩkoragwo o mũthenya wa kiumia mũthenya ta wa ũmũthĩ mahinda ona mathaa o ta maya na no ũtwĩrorere kũgerera harĩ YouTube ona ũtwĩrorere kũgerera harĩ Facebook no twandĩkĩre SMS namba nĩ 0742 41 41 41 kũgerera harĩ YouTube na WhatsApp ũtwandĩkĩre kũgerera harĩ 0742 38 38 38. YouTube nĩ ũtuonere kũgerera harĩ Theophilus TV na Facebook Theophilus TV kana Theophilus Church. Ngai twamwĩka wega na mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na tũgĩthikagĩria kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndakena mũno Reverend Waroja. Ngai twamwĩka wega na kũrathime. Amen. Rĩu no wĩre mwĩroreri witũ kwa heri nĩ tondũ mahinda maitũ nĩ mathira. Thengio mwĩroreri witũ nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ ũiguĩte ũrĩa wendo wa Ngai ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai. Amen. Tabarĩra ĩno itũ nĩ ya gũthagumia kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtuĩke ũteithio wa mĩtũrĩre itũ. Nyitanagĩra na ithuĩ toguo watarĩrio na nĩ ũrĩtuonaga na nĩ ũrĩiguaga maũndũ maingĩ na nĩ tũrathiĩ tũkĩaragia ona tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa nawe tũngĩenda rĩrĩa tũkwaria ũkoya karamu ũkandĩka nĩgetha wainũka ũgathiĩ gũthagumia kiugo kĩu tũkwaragia nĩgetha gĩtuĩke ũteithio waku. Tabarĩra itũ ĩtagwo gũthagumia na nĩ tũgũka tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩroragĩra ona gũtũthikĩrĩria. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Njĩtagwo Reverend William Waroja nyumĩte kũrĩa Limuru itũũra rĩa Ndeiya na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God
kũu Thigio. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Gũkũ nĩ gwa Theophilus TV itũra rĩa Njatha-inĩ, na Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime o nginya tũkonana rĩngĩ mũthenya wa Kiumia mahinda ona mathaa o ta maya. Ngai witũ amũikarie wega na amũmenyerere. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Theophilus